twashinaga tugitwala magongona majino mbele yake tugikunguyagira nikumenya turiohore twamire na igai leukogo nyimbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ wĩira waya matonyorũragia mamenye wothe mũndũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo Ngai mũtowe Ngai witũ mũtimũ wĩma Ngai mũtowe ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩgombo twahota atĩa kũmũinĩra twĩgombo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Eni era ucio mũrigainie nake ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene. Nĩtũkire mwĩre ũguo ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene. Coke tũharĩrie ngoro citũ tũine rwĩmbo Mwathani we ũhonokanagia.
maitho ndore irima-inĩ, ũteithio wakwa ũngiuma naku. Ũteithio wakwa ũngiuma harĩ Mwathani ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Mwathani agocwo. Ngai tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Ngai thĩitũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩwega nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ Mwathani, tũkũmathie gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Twetia Roho waku mũtheru na favor yaku thĩinĩ wa maũndũ mothe. Rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrugwo Jesũ twahoe na twĩtĩkia. And then the praise team moerere. Mwathani agocwo. Nĩtuwe guoko igũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ĩra ũrĩa mũikaranĩtie nake nĩtũgoce tondũ kwa Ngai nokuo kwega. Amen. Tũhũre makofi. Hallelujah, hallelujah. Tupige makofi ya juu. Hallelujah. Imorata mwega unyendete. Jehova Ngai morata wa. Eni nama. Okaga. Imorata mwega unyendete. Jehova Ngai morata wa. Eni nama. Okaga. Kumya Ngai monyobi. Okiona goitare kiendebe. Enima. Enema. Kunanyere gogo kumya Ngai monyobi. Okiona goitare kiendebe. Etwale akuba barario. Yokiagu mono wasinesia. Ekore Ngai monene. Ekore Ngai monene. Ekanina tore Ngai. Ekanina tore Ngai. Atumi atore Ngai. Ona duri tore Ngai. Tomoga se tomoinera. Ona toke morogera. Ekore Ngai monene. Hallelujah. Mwathani mono kia wa muoyo wakwa. Mwathani mono kia wa muoyo wakwa. Kamisekina bedi nego. Amega koina merera meyana no. Gakia mwakine gaya ke maonokia. Ena sadira kamisekina bedi nego. Amega koina merera meyana. Gakia mwakine gaya ke maonokia. Enima. Mwakine gaya ke maonokia. Ena kireria neoka hea mwoyo. Kireria neoka hea mwoyo. Kireria neoka hea mwoyo. Kireria neoka hea mwoyo.
kirĩrĩria no tungata nĩ ũkaheo muoyo. Kirĩrĩria nĩ ũkaheo muoyo. Ũkirĩrĩria ũtige njuko nĩ ũkaheo muoyo. Kirĩrĩria nĩ ũkaheo muoyo. Ũkirĩrĩria na wendane nĩ ũkaheo muoyo. Kirĩrĩria nĩ ũkaheo muoyo. Kirĩrĩria nĩ ũkaheo muoyo. Kirĩrĩria nĩ ũkaheo. Hallelujah, Jesus. Jaba, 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 ne Jesu. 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 Jaba, hota go, jaba, ne Jesu. Jaba, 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 ne Jesu. Jaba, re hona gya, jaba, ne Jesu. Jaba, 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 ne Jesu. Jaba, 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 ne Jesu. Jaba, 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 ne Jesu. Paulo adekeira kanitha wa Filipi. Endelea ore tonyo do wahoro wama. Nacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao. Nĩũndũ wa kũmwenda na makakwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho. Nakamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra. Na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra. Na nĩ ũhoro wa ma kũu njoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkwa nĩ umithio. Gũtũũra muoyo macio nĩ maciaro. Rĩrĩa ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo. Gũtũũra wenda-inĩ wa Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho. Nakamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra. Na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra. Na nĩ ũhoro wa ma Ũhoro wa ma. na kũrũĩrĩra. Ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe. Ũtuĩke tata wa wanendeyo. Gũthiĩ rũciaro rũrũ rũremu rũtũũrĩku. Gĩcungĩka maũndũ-inĩ Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho. Nakamũhoera ngwatanĩro. Na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra. Na nĩ ũhoro wa ma kũu njoro wa ma na kũrũĩrĩra. Arainĩrwo Jesu. Arainĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. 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 Arũgĩrwo Jesu. Arũgĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. Arũgĩrwo Jesu. Arũgĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. Arũgĩrwo Jesu. Ruga kanitha. Arũgĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. Ndĩ mũrata mwega ũnyendete. Jehova Ngai mũrata wakwa. Nake ndanyuaga na ndaceragĩrwo. Nĩokagwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Na niĩ nĩngũgũkumia. Mũnyũmbi ũkĩona ngũita rĩkene thĩno. Baba rĩtwa rĩaku Baba. Barario ũkĩngumo na ũgũcinĩ ciaku. Na niĩ ndona thĩna thũ ciakwa igatheka. Ikĩro rĩa Ngai wakwa rĩteko. Baba ũmahumbagĩra. Mwatwao Rĩte ũbangai no kanũmbũ. Na niĩ nĩngũgũkumia. mũnyũmbi ũkĩona ngũita rĩkene thĩno. Baba rĩtwa rĩaku Baba. Barario ũkĩngumo na ũgũcinĩ ciaku. Ĩrĩ
Nene toka gosaga Neni matena kwa Neni melimo kwa Neni ko unago kenae Go unago gosae Hallelujah, go na kogasa, wakinyama twine. Gotire mathina Hallelujah, gotire mathina, wakinyama twine. Ngai waria me muoyo Thikĩrĩria we rũrũ. Nake roho agĩgũka Jehova nĩ ũndũ Ngai waria me muoyo Thikĩrĩria we rũrũ. Nake roho agĩgũka Nake nĩ ũndũ athĩna Ngai wakwa na tondũ nĩ mũnene Wathani na ningĩ ũrĩ Twahoya ndũga tũtongorie Mwathani Nĩguo tũgakorwo Nake hamwe na ibuku-inĩ muoyo Ngai wakwa na tondũ wĩ mũnene Mwathani na ningĩ ũrĩ Twahoya ndũga tũiguĩre tha Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na nahoe ibuku-inĩ rĩa muoyo Ngai wakwa na tondũ wĩ mũnene Mwathani na ningĩ ũrĩ Twahoya ndũga watongoririe Musa nake rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba yao omo Ngai wakwa na tondũ wĩ Mwathani tũroiga wĩ mũnene Twahoya ndũga hoya moko maku ĩre Jehova Ngai nĩ mũnene hoya moko maku ĩre Jehova nĩ agĩrĩire hoya moko maku ĩre Jehova na tondũ nĩ mũiguaga ĩra Jehova na tondũ nĩ mũtugi ĩra Jehova na tondũ nĩ mũnene harũkũririkana mũthenya wa ũmũthĩ worship the Lord somebody in his sanctuary worship the Lord for who he is worship the Lord for his greatness he is doing a new thing in the name of Jesus and everybody shall be a witness of what the Lord can do. Father, we give you glory. Father, we give you honor. Father, we magnify you. Who is like you? In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, we invite your presence. In the name of Jesus. Lord, we give you glory.
Yes, Lord, we thank you because of your prayer. Take charge in the name of Jesus. Utikago mangegario adore hanionake dalileria gogotokia anane nawe he mawe koma kuegai he magegagio mono terasiaku siaodiku nawe hoke kumoike utikago mageganya nadode agionage dalileria gogotokie anane oh wigaima idamone ugone gwani ejoe weidoa kwa mulumu nowe nieto dereirie akunege akorweno taigogona ireru na nowe niejetereire gaturume kagai utalaga meya mothe Maria de etietene goyaga ujohere papa meoka johera ukahambia nikadera getekere kadiwe dalileria gogoto oya moko makuere kai we kai maida mothe we kai maida mothe ogwane gwane toe we imawa kwa moromu kawende topereye nakunege nakolwelo taigogona ideru nanawe niejetereire katurume kagai egaima idamove ogone gwanye joe weidoa kwa mulumu nowe nieto dereirie heda kunegera Mwathani nitwahoya wamukire ngoro citu nitwahoya Mwathani nowe tucuthiriirie We thank you, our Father. That is our declaration today, that you are Lord and God, that you are powerful God, the creator of heaven and earth. You are the same yesterday, today, and forever. Majina mengi yameinuliwa Bwana, lakini haulinganishwi na majina mengine yote. Jina lako ni kuu Bwana. Jina lako liko na uweza. Jina lako linaweza Mungu wetu. Wewe Mungu mwenye nguvu. Ngaishiege ciothe nĩ twairuma na twoigaitiagereire itiri ũhoti na itire na inya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na ithuĩ twakwambararia we Ngai mũtũũra muoyo, mũnene wa Isiraeli, we wombire na nĩwombirwo, nĩwe twambararia na twakũgoca. Hamũkĩra ngumo Baba, hamũkĩra ũgoci, tũkũigananie na kĩmwathani.
tũkũringithanie na kĩmwathani. We ndũngĩigananio na kĩndũ gĩothe. We ndũngĩigananio na maũndũ maitũ. Kuona kuma Januari mũthamaki mwega, mwaka werĩtwo nĩ mwaka gũkorwo ũrĩ mũmo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nowe mwathani nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Nowe mwathani no ũtũmenyererete. Nowe mwathani nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Ona maũndũ maritũ wa mwathani no ũratũhe hinya wa kũ-overcome. We nĩwe Ngai twagoca. We nĩwe Ngai twambararia. Amwe na wega waku no tugi waku. Jehova no tumĩte wega-inĩ waku. No tumĩte njĩra-inĩ ciaku. No tumĩte kwenda-inĩ gwaku. Ta kanitha mũthamaki mwega. Ta bũrũri Jehova. Ta athuri, atumia, anake, airĩtu na ciana mũthamaki mwega. Mũthenya wa ũmũthĩ twoya mũtharaba waku. Twoya thakame ya Jesu Kristo. Ĩtũiguĩre tha. Ĩtũtherie mũthamaki mwega. Twĩtwe ciana ciaku. Twĩtwe andũ aku. Twĩtwe kĩgongona gĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Marĩa mothe twĩkĩte mũthamaki mwega, magatũma ũtũũkĩre. Twahoya Jehova, wĩ Ngai wĩ tha. Wĩ Ngai wĩ matha maingĩ. Tũigũrũkĩrie matha maku mwathani. Tũigũrũkĩrie matha maku thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ mwathani. Tũigũrũkĩrie tha ciaku thĩinĩ wa mũthuri ũyũ, thĩinĩ wa mũtumia ũyũ, mwanake na mũirĩtu, ciana citũ mwathani. Tũrahoya tha ciaku. Tũrahoya tha ciaku mwathani. Oi, reke tũtikanae kũgwa moko-inĩ ma thũ citũ. Reke tũtikanae kũgwa moko-inĩ ma mbara. Reke tũtikanae kũgwa moko-inĩ ma mĩrimũ. No matha-inĩ maku mwathani, moko-inĩ maku tondũ mena tha nyingĩ, nĩmo twahoya kũgwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona ta bũrũri mũthamaki mwega, twahoya kũgwa moko-inĩ maku. Maũndũ-inĩ mothe marĩa mangĩbangwo na marĩa mathugundĩtwo mũthamaki mwega, especially rĩu tũrathiĩ hĩndĩ ya campaign na mũthamaki mwega igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya na Somalia. Oi Jehova, twahoya kũgwa moko-inĩ maku. Na tondũ moko maku marĩ tha nyingĩ, nĩmo mwathani twahoya kũgwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We are not ignorant that a time like now, Father, there are many altars that are being raised because of the leadership of this nation. My God and my Father, my powerful God, the God who liveth, we stand in this altar to declare that all other altars that are being raised in our country are powerless now, in Jesus' mighty name. Magogona mathakame mũthamaki mwega maraitwo bũrũri-inĩ witũ through accident, through maũndũ mothe ma kũragana, twaregana namo mwathani na twamarenounce in Jesus' mighty name. Jehova mũtũra muoyo, thĩinĩ wa macukuru maitũ nĩ tũrona mĩaki ũrĩa yanjĩrĩrĩtie gwakio. Mũthamaki mwega, angĩkorwo kũrĩ na magongona mambararĩtio na makanyitithanio na ciana citũ, twamarenounce mothe rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria ciana citũ nĩ igũthoma, ciana citũ nĩ ikũrũgama wega, ciana citũ itigũkua no nĩ igũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We are not ignorant of our Father because of this Sociani estate, this Kayole area, oh Father, that is covering Patanisho, Masimba, Nyamavira, Nasila, Sociani estate, Umoja 3, Umoja yote, kule pande za Greenfield na kule Savana. Baba wa mbinguni, twanena damu ya Yesu Kristo, area yetu ya Soweto, Kayole yote Bwana, kwa hali ya kianga twanyakua
katika jina la Yesu Kristo. Thakame yothe muthamaki mwega ĩraitango thĩinĩ wa Sociani Estate na area thĩinĩ wa area ĩno ya Kayole. Oi twarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrega gĩconoko gĩothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithuĩ Mwathani twĩhokete thakame ya gatũrũme ĩrĩa yĩtĩkire once and for all and set us free in Jesus' mighty name. Tũronie thakame ĩgĩitwo Mwathani nginya gĩtĩ-inĩ ya kĩgongona gĩaku. Jehova rĩu nĩ twarũgama ta kanitha wa Sociani, andũ othe nĩmetĩkĩre kũrũgama. If you are sitting, kindly I pray that you stand. I pray that you stand. We need now to cleanse this area. Ngai atũreire gũkũ nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ atĩ nĩ tũkahoya tuge tũtirenda thakame ĩngĩ, na Ngai arĩ igũrũ atũigue nĩ gĩconoko thakame gũitangwo estate-inĩ ĩrĩa tũrĩ andũ a Ngai nĩ gĩconoko. Jehova twarũgama ta kanitha wa Sociani kũregana na gĩconoko gĩothe gĩa gũitangwo thakame thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. God, you brought us here with a purpose that a time like now we will stand and declare only your blood that count in Jesus' mighty name. Mĩvango yothe ĩngĩvangwo na ĩravangwo na ĩrathugundwo atĩ gũthiĩ na mbere na gũitangwo thakame thĩinĩ wa area ĩno yothe, twarũgama na twamĩrũgamia Mwathani tondũ nĩ ũtũhete hinya na ũhoti. Twarũgamia rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa maravanga mĩvango Mwathani ya could disrupt the peace that is in this place and the Spirit of God in this place, we bring them under our feet now in Jesus' mighty name. Mwathani twahoya na thirikari-inĩ itũ arĩa othe maranyitanĩra na andũ arĩa matarenda thayũ, Mwathani nĩ ũkũmaurunja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Our Father and our God, we declare now that we are free. This area will have the peace that cometh from you. In Jesus' mighty name. Father, we thank you. Father, we bless you. Father, we honor you. Maũndũ maitũ mothe Mwathani twamaiga moko-inĩ maku. Ciana citũ kũrĩa ithomagĩra, arĩa me universities, colleges, secondary schools, primary schools na boarding, othe Mwathani twamaiga moko-inĩ maku. Arĩa anini matarathiĩ cukuru Mwathani matakinyĩtie, magitĩre mũthamaki mwega. Na ithuĩ Jehova twahoya ũtũgitĩre na guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya, kũrĩa kũrĩ ũhoti, nĩguo twoiga kũrotuĩka wa gũtũgitĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Roho wothe ũcangacangaga mĩguĩ yothe ĩkagio ĩkarehe gĩkuũ, ĩkarehe premature death, nĩyo twaregana nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ tũkĩte maita maingĩ tũkarĩrĩra endwa aitũ, tũkarĩrĩra aciari aitũ arĩa makuĩte, tũkarĩrĩra andũ aitũ arĩa marakua, no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani twoiga tũrĩ kuo na mĩaka yaku ĩrĩa watũmbire na ũgĩtũhe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We thank you our Father. Arĩa marwarĩte mũthamaki mwega twahoya ũmahonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mokire makuanĩtie mĩrigo mĩritũ, aingĩ nĩ kuma famĩlĩ-inĩ ciao, aingĩ nĩ mabiacara-inĩ mao, aingĩ nĩ mawĩra-inĩ mao. Oi Mwathani kũrĩ na kĩrĩro kĩa atĩ uchumi uko chini, lakini Bwana katika wewe ndiye twatazama siku ya leo, ndiye twaita Bwana, wewe ambaye unaweza, enda ukatuwezeshe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Twoiga mũthenya wa ũmũthĩ tũtigũcoka kũrĩra rĩngĩ, tondũ Mwathani ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Members aitũ othe twamathiũrũkĩria na thakame ya Jesu Kristo.
Mwathani ndungata yaku iria utumite guku muthenya wa umuthi Reverend Ndegwa muthamaki mwega anatuika kirathimo kwanjiriria foundation ya kanitha uyu na riu Mwathani ni wamurehe guku twahoya Jehova umuhuthire muthenya wa umuthi kiugo kiria gutwira gituike ni gia gutukiria level ingi gia gututwara andu angi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya muhe ngoro nyororo Mwathani uria mwirite hoige no camba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Use him as a honorable vessel for your own glory. Na ithuĩ moko-inĩ maku Mwathani nĩ twĩiga wiki ĩno ĩmbere itũ twarana hamwe na ithuĩ na tũgĩgacemania rĩngĩ no tũgagoca rĩĩtwa rĩaku na tũkwambararia tondũ we wĩ Ngai na wĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Amen, amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Tuhurire Jesu rwega rwa iguru. Twacokeria Ngai ngatho na ihinda riu atuhe. Thank you our praise team. Ni mwatutwarithia wega na Ngai wa mwaro murathima na iheo icio ithie na mbere na guitiririka wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tukwenda kuoya ihinda riu ringi tuingire horo wa wini kugoca Jehova na njira ya kumuinira nyimbo. Ndenda kwamba kuhe Frank nigetha Chris wibange coke tuigue praise team na kwaya. Mwathani agocwo. One, two. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wega nĩ tondũ wa mudi yo tũrĩ ya mahoya nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa roho haka nĩ gũkorwo na ũndũ mwega. Bwana asifiwe. Ona ni ngoro ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩ thĩinĩ wakwa na nĩkĩo ndĩrenda tũine rwĩmbo rũmwe tũrikĩrie ngoro citũ. We want to welcome the presence of God tukimwĩra wewe ni Mungu ambaye anatuliza mawimbi na bahari. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ Ngai waragĩria makũmbĩ na mothe makahorera. Bwana asifiwe. Na nĩ tũkũrathima kũu ũngĩthiĩ kũina this worship ningĩ hoya ũrekererie ngoro yaku harĩ Ngai na nĩ ma Ngai he comes every storm, he comes every storm because he's faithful God in the name of Jesus. Tuliza bahari hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tuliza bahari na kitu kingine, hafananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
hawezi unafanya na nyama kuomba ambayo hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi wewe Bwana hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi, hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi, hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mwanadamu, unaponya magonjwa ya damu, hawezi unafanya mwanadamu hawezi kuona, wewe hafananishwi kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Kwa uhakika Bwana wetu hawezi kufananishwa na jambo wala kitu yoyote. Yeye ni mkuu. Barikiweni. Asante sana. Tumuhurira ruhero kirwega. Thank you muno Frank. Ntondo wa nginya kuina na thauti njega. Na bamwe athi na mbere na gwika wega. Tugire kiniro na Emi Chris. Nyimbo cia nainwo ng'ano ikaganwo, ieo cia goro igatuganwo, na ndire ndaigua rwimbo rwi cama rukirite ruru wanjikirire, Mũrungu agĩkua tuĩke igongona, muoyo wa tene gĩtugwo naguo. Mwathani agocwo. Njĩkai ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Emi Chris na nyinaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na nĩ ngũgoca Mwathani na rwĩmbo rwakwa rũinagwo eterera, na nĩ ndĩramwĩhoya mweri 28 ũyũ wa 11 mũgoka launching yakwa mũnyitirĩre na Mungu atawabariki. Ukinyete mwisho ukorwo nĩ hinya, ũgate mwĩhoko kinyoga tetia Ngai, ndũkagũkwarĩria nĩngũririkanie Ngai wana mano
kũmaka tondũ ciĩranĩro ciake maũndũ macio kwĩnyũragĩrĩra nĩmo magũtũma rũciũ rwaku rwagĩre wendo ririkane kũrĩa kũrutĩte kĩheo kĩa muoyo ningĩ ũgima wa mwĩrĩ eterera tiga kũmaka ihinda rĩaku rĩakinya ũrathimwo eterera tiga kũmaka ihinda rĩaku rĩakinya ũrathimwo ũtorĩa thahabu ĩgeragio mwaki-inĩ ĩkoima icinĩte nowe nawe ũtariĩ kũnyũrũragio ona kũrumagwo na thutha wa mothe magwĩte kĩrathimo eterera tiga kũmaka ihinda rĩaku rĩakinya ũrathimwo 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 tiga kũmaka mwathani amũrathime aya thengio mũno kiugo no gweterera ũtekũmaka na ũtegũthangania kila mũndũ akururĩre kalenda mweri 28 nĩ tũgacapoti mũini ũcio witũ wa gũkũ sociani nĩ tondũ tugaga sociani nĩ gĩthima kĩa wendo koguo nĩ tũnyitĩrĩre nginya kĩheo kĩu na Ngai wa muoyo nĩ egũtuĩka wa gũthiĩ na mbere na gũtũteithia. Praise team. Ndarĩ kũndũ werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ mwĩhoko gũtarĩ gũtũra muoyo nĩũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ. Githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na niĩ hingo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku. Maitho ma mwĩrĩ mũnanjerekeire gũthira, mũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na niĩ hingo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku. Maitho ma mwĩrĩ mũnanjerekeire gũthira, mũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Njoera iguoko nĩ ũndũ wa Mwathani. Mwathani akumio. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho, ũmũthĩ tũratongorio nĩ praise and worship kuma Gĩthũngũ na Gĩthweri na Gĩkũyũ. Tũratongorio nĩ praise and worship. Thank you because of such a chance to the LCC and to the elders. Wa kerĩ nĩ tũkũinĩra Ngai na kuga tuonekanĩre Mwathani na ũtũrathime. Mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ, gũtirĩ hingo matakamona, nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe. Arĩa macaragia Mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ, gũtirĩ hingo matakamona, nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime, arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka, mamenye gũtirĩ ũtũragia irua kahoya thĩna,
tuhoya goturathime na irathimo ciaku tuonekanire baba na uturathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturagia irua kahoya thĩna tuhoya goturathime na irathimo ciaku kũrĩmo kĩaga bũĩ makamaka gĩkũrigo gwakĩa marore naku matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba kũrĩ gũkĩaga bũĩ makamaka gĩkũrigo gwakĩa marore naku matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba ĩni tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturagia irua kahoya thĩna tuoya gotũrathime na irathimo ciaku tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturagia irua kahoya thĩna tuoya gotũrathime na irathimo ciaku mĩciĩ-inĩ itũ gũtirĩ na thayũ mawĩra-inĩ hamwe mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tuoyage thayũ na mĩena yothe mĩciĩ-inĩ itũ gũtirĩ na thayũ mawĩra-inĩ hamwe mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tuoyage thayũ na mĩena yothe atĩ tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturagia irua kahoya thĩna tuoya gotũrathime na irathimo ciaku ĩni tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturagia irua kahoya thĩna tuoya gotũrathime na irathimo ciaku ĩni tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturagia irua kahoya thĩna tuoya gotũrathime na irathimo ciaku Bwana wabariki ũmũthĩ marabatara makobi merĩ ũmũthĩ nĩmongerera another effort na nĩ ndaigua naniĩ ndacangamũka mwathani agocwo ĩni gwĩciria ũndũ ũcio ti mũũru praise team mũrathimwo mũno na no tũkwenda hĩndĩ ĩngĩ bado tuine o ũguo mwathani agocwo kwaya Kanisa tunaimba wimbo tumeitwa na tutabarikiwa.
Asanteni sana wanakwaya wasosiani, tunashukuru Mungu kwa sababu yenu. Ona ni undu wa kwiheana na kuinira Ngai wega uguo. Ni undu wa inya ciothe ni ngwenda twiharirie mundu othe ni eke moko make uguo tukuhura portfolio. Elder Grace niendete undu ucio muno. Portfolio Elder Grace tuhuraga 1 2 3 4 1 2 3 1 2 and 1. Bwana asifiwe. Ndugagitigwo thutha tafadhali. Goja niseme 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 1. He mundu wa thengiũ mũno nĩ ihinda rĩakwa nĩ kanitha mwathani arogocwo njikayo. Bwana asifiwe sana. Amen, amen. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ Albert Gikonyo, the church chairman Elder Gujiri, the elders and the LCC members, nĩ nguoya kanya gaka nigetha ndĩmũkaribishe thĩinĩ wa gĩthomo gitũ kĩa Gĩkũyũ. Karibuni sana. Feel in the presence of the Lord. And again, labda tuko na mgeni ambaye ametutembelea siku ya leo, labda hajawahi kuwa pamoja nasi. Ningemuuliza apate kusimama tumkaribishe vizuri. Kuna mgeni yoyote? Yes, naona kuna wageni kule juu, wageni karibu 6, na hapa chini bado. Kwaya tuwakaribishe. Karibuni sana wageni wetu. Hii ni ibada ya Kikuyu, tutaendelea kwa Kikuyu. Na kama we ni mgeni wetu na ungependa kujiunga na hili kanisa, baada ya hii ibada utaona wazee wa kanisa na utaigishwa katika vitabu zetu. Na kama utarudi kwenu, tunakutuma na salamu. On the same, nĩngwenda kuoya kamweke gaka mũhunjia witũ mũthenya wa ũmũthĩ, Reverend Moses Degwa. Tunakukaribisha sana. Amekuwa anatungata gũkũ. Karibu sana. Ngai atũrathime hamwe nawe. From the Health Board, nĩtũramenyithio atĩ mũthenya wa Sunday kana the Sunday coming on 31st nĩtũgakorwo na njanjo ya COVID-19. Nĩgũgakorwo na njanjo ya Moderna, nĩgũgakorwo na Pfizer na AstraZeneca. Njanjo ya mbere na ya kerĩ kuma rũcinĩ thaa 3 gũthiĩ na mbere nginya harĩa ikarĩkĩra. Na tũkaririkanio atĩ ya Moderna nĩ second jab, ya Moderna nĩ ya kerĩ, no ici ingĩ Pfizer na AstraZeneca nĩ ya mbere na ya kerĩ. Kwoguo arĩa othe matathecetwo tukamũhinyĩrĩria atĩ mwĩtĩkĩre gũka nĩgetha tũthecwo njanjo ĩno, na tũgoka na arata aitũ, tũgoka na any other person there nĩgetha tũthecwo njanjo ĩno. Andũ othe no moke mathecwo. Then nĩ harĩ link tũgũtũma, nĩ tondũ no nginya ũkorwo wĩ registered kĩambĩrĩria so that you can book for the same. Na nĩ tũgũcambaza ũngĩũria ndikoni waku kana any elder nĩ egũkũhe nĩgetha wĩyandĩkithie nĩgetha ũgakorwo wĩ mũhari wa mbere gũthecwo njanjo mũthenya wa Sunday. Health Board nĩ maratũririkania atĩ maybe you are there na no wende ndawa cia mĩnyoo, no ũthiĩ haha ofici yao na nĩ ũkũheo ndawa cia mĩnyoo for free.
twina kieha tukimumenyiria ati ni turatigirwo ni kana kamwe ga cukuru uyu witu P.C.E.A Sociani Academy getagwo Nadia ga PP1 karathomaga guku P.C.E.A Academy na nigakahurukio muthenya wa Friday ko tuthi na mbere kunyitirira family ino na mahoya na tumaririkane muno na bado no ga church school ni wega tukanyitirire na tunyitirire family yo muthenya wa Saturday coming ni tugakorwo twina finance na session meeting Judea P.C.E.A Church kwambiriria thaa imwe koguo members of the finance munyite hau umuthi twarikia githomo giki gia Gikuyu ni tugukorwo na parish group elections na aria othe mathuritwo thiini wa micii thiini wa P.C.E.A Sociani Judea na Tasia ni tugucemania guku ni undu wa ithurano nigetha tuthure aria megutwakilisha thiini wa parish level. District iria cigukorwo cigicemania muthenya wa umuthi na ni tondu twina elections cia parish tukumuhe a maximum of 20 minutes nigetha maundu macio mothe mekike wega koguo tugucemania nigetha tuhe space for the election cia parish ni hamwe na Greenfield, Kanisani, Central, Tumaini, Komarox, Bahati, Muthaiga na Upedo hindi wengi ria twacemanagia Upedo na Savana ciokaga muthenya umwe no riu ni twacitigithukania hindi ria Upedo maracemania Savana matiricemanagia ni tondu elda wanyu ni umwe. Shalom District na ni marorio no megutigwo twarikia the Kikuyu Service Sunday coming ni tugakorwo na wana youth aitu ni magatutongoreria githomo na ni maraturia tugetikira kuma support ni magakorwo na ihinda ria gwethambia nigetha tumanyitirire mibango-ini yao iria meguthi nayo na mbere koguo ni ugoka wiharirie muthenya wa Sunday nigetha tukanyitirira wana youth. Kuma church school aria mejute teachers on duty today hamwe na teacher Kezia Buthia, Kezia Jerry, Stera, Ida, Amos na teacher Elijah mwitikire guthie guthomithia ciana ndina marwa mehaha na ni guthoma tagazo ra parokia P.C.E.A commissioning. Pokeeni salamu katika jina lake Yesu Kristo mwokozi wetu. Wapendwa hawa ambao majina yao yatasomwa kwenu ndio wamehitimu kupewa tai na koti ili wawe wanachama kamili full members wa P.C.E.A Men Fellowship. Wetu wa Sociani ni wawili tu na nitawasoma na kama wako wanaweza simama. Donald Washira Masharia from Young P.C.E.A na John Mureithi wa Kenyua. Wako wapi? Ndio hao. Huyo mwingine na fikiri yako kwa youth. God bless you. Kama ilivyo desturi ya kanisa, ikiwa kuna mtu yeyote agalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu imani, tabia au maisha ya mmoja wao ambayo ingekuwa kikwazo katika kanisa lake Kristo, na aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya wao kupewa tai na koti siku ya Jumapili tarehe 31 mwezi huu 2021 saa 3 asubuhi katika kanisa la P.C.E.A Tasia Church. Mungu na awabariki hao ambao wanajitayarisha kumtumikia katika huduma ya wanaume. From the session clerk Elder Martin Mutoga. Niko na barua ingine na nitaisoma. Tagazo
la kufuga doa section 4. Tunawatangazia kwamba Bwana Charles Gojiri Maina, mshiriki wa kanisa la P.C.E.A Saika parokia Dadora na ambaye anaishi Saika, ana kusudi la kufuga doa na binti Mary Nyabura Mwaura, mshiriki wa kanisa la P.C.E.A Sosiani parokia Sosiani na ambaye anaishi Nasra. Kama kuna mtu yeyote ambaye agalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha doa hii, apaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya doa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufuga doa siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa 11 2021 saa 4 katika kanisa la P.C.E.A Sosiani Church. Hili ni tangazo la kwanza. Mungu na awabariki hao ambao wanatarajia kuungana katika doa hii takatifu kama ilivyo desturi ya Wakristo. Ni mchungaji wenu pamoja nanyi, Reverend Albert Gikonyo. Finally, brethren, somebody said that trusting in God does not make mountains smaller, but it makes climbing easier. Ungehoka Mwathani no age gukwehereria irima, no akuhe hinya wa kwambata irima. Gitagwo Kimani Joseph ni honokete. Jesu ni Mwathani. Asante. Kuna barua nyingine hapa na nitasoma. Tangazo la kufuga doa section 4. Tunawatangazia kwamba Bwana Kevin Maina Nyumu, mshiriki wa kanisa la P.C.E.A Shiko parokia ya Kasarani Central na ambaye anaishi Umoja, ana kusudi la kufuga doa na binti Jude Wairimu Maina, mshiriki wa kanisa la P.C.E.A Sosiani parokia Sosiani na ambaye anaishi Sosiani. Kama kuna mtu yeyote ambaye agalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha doa hii, apaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya doa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufuga doa siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 11 saa 4 katika kanisa la P.C.E.A Sosiani Church. Hili ni tangazo la pili. Mungu na awabariki hao ambao wanatarajia kuungana katika doa hii takatifu kama ilivyo desturi ya Wakristo. Ni mchungaji wenu pamoja nanyi, Reverend Albert Gikonyo. Ngai amurathime, Ngai amwike wega. Ndauga njĩtagwo Kimani Joseph, ni honokete. God bless you. Thank you. Nĩ wega Eldakim, nĩ ũndũ wa matangatho na nĩ maitũ ithuothe, mũndũ anyite harĩa he hake, na arĩa marakĩbatara kũnyitĩrĩrwo no wega nao tũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra. Mwathani agocwo. Tũkũhoera ciana tũtongorio nĩ Reverend Moses. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ na mũrũgame gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, ũiye rũĩ rwa kũho naruo rumaga gorogo Baba mũtĩ-inĩ
ciana citu, the Lord you keep them in the cross. Ukiga ciana citu mutharabaine no mekuhotana. Tondu mutharaba no waragia maundu mega Ngai. We thank you because at the cross of Jesus there is victory. At the cross of Jesus there is nothing that is impossible. Na kogo mwathani twarugama haha kuririkana ciana citu imwe cie universities, agi me cukuru high schools, agi primary, agi ni twana tunini ithe witu me kindergarten, tungi tunyititwo ni aciari ao na moko mao, na agi ithe witu na ni makuite ciana icio na mĩĩrĩ yao metereire kirathimo gia ciana icio. Ugite the Lord, the children of the righteous shall be mighty in the land. Na kogo ciana citu ti cia kuhotwo bururi-ini uyu, ciana citu ci cia kunyua ndawa, ciana citu ti cia gwika maundu matari kiene, ciana citu ithe witu ti cia kunyarirwo na kwagithio thayu, ciana citu cina kirathimo. So we declare and decree blessings to our children. Twarugama ithenya-ini ria kuga Jesus, keep us near the cross. Keep our children near the cross, so that when every battle comes, they will learn to you and get victory. Kogo mwathani twarathima ciana citu ithe witu twacieteria kirathimo, na twaga the Lord, even as they go the training and the teaching in Sunday school and their careers, the Lord, the nations of the world shall call our children blessed. Ciana citu ni ikurathimo ikiumagara na igicoka. And so we bless them and we speak grace and favor upon them. I pray for the parents, oh God. Amo mwathani mara struggle kulihira ciana ciao bithi, agi ithe witu ciana ciao mwathani ciina maundu matiganite, challenges itiganite. We lift up an altar of prayer to our children this afternoon, that we pray the Lord you provide to the parents, oh God. Give them financial breakthrough, that they may feed, they may clothe, they may take care of their children with peace and joy, knowing that they are doing it for you. And Lord, as we come to the service, oh Father, I pray a special prayer. Ati mwathani ni utuhete indo nyingi muno, ni utuhete migunda, ugatuhe ngari, ugatuhe manyumba, ugatuhe mawira, ugatuhe maundu manene muno Ngai. No indo icio ciothe muthenya uria ugacoka ni tugatiga indo icio Ngai na tumagare tuthiko kahuruke. The only gift that you have given us that shall give us company into eternity is the gift of our children. And so we put our efforts and our sacrifices that these children shall be part and parcel of the gifts and the company that we have in heaven. So we call upon our children to the kingdom of God. We call upon them to salvation, O Father. Wherever they are, speak to them by your grace. This is our prayer of faith in Jesus' name. Can we do a confession? Nijiteketie Ngai na ngetekia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo, oke gũkũ acirithie arĩa memuo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, kanitha mũtheru mũgathoriko, wana wa andũ arĩa atheru, na kuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen, amen. Amen. Thank you mũtungatĩri. Ndo akuoya ihinda rĩu wega. Arĩa magĩthomo nĩ mekũbuata tondũ ukiuma ihinda rĩa kũhoera ciana, koguo arĩa mathomo haha nĩ mũtangathi wa maũndũ metĩkĩre kuma mathiĩ kĩrathi. Na magĩka ũguo na ithuĩ tũhingũre mbuku citũ cia Biblia tondũ nĩ tũgũthiĩ mathomo-inĩ, na ithoma rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 121 1 to 8. Thaburi 121 imwe nginya inyanya rĩgũthomwo nĩ Esther Maina. Ithomo rĩa kerĩ rĩ kuma Mariko 4 35 to 41. Nalo rĩgũthomwo nĩ Kiti Nyambura. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma Thaburi 121 kuma 1 nginya 8. Marĩtwa nĩ ũguo Moigua Esther wa Maina na ndĩ mũhonoku. Akorwo nĩ tuonete nĩ tũgũthoma. Nĩngũtira maitho ndorererie irĩma-inĩ,
ũteithio wakwa ũngiuma nakũ? Ũteithio wakwa-rĩ umaga kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. We ndarĩ hĩndĩ angĩreka kũgũrũ gwakwa gũtirũke. Ũcio mũmenyereri waku ndarĩ hingo angĩcũnga. Mũmenyereri wa Isiraeli-rĩ ndarĩ hingo angĩcũnga kana ahĩtwo nĩ toro. Jehova nĩwe mũkũmenyereri. Jehova-rĩ nĩ kĩgunyi harĩ we mwena waku wa ũrĩo. Mũthenya we ndangĩrekea riũa kana ũtukũ ũringĩke nĩ mweri. Ũũru wothe nĩ Jehova ũrĩkũringagĩra. Muoyo waku nĩ arĩkũmenyagĩrĩra. 8 na nĩyo ya mũico. Ũkiumagara ũthiĩ na ũgĩcoka na mũciĩ, Jehova nĩ arĩkũmenyagĩrĩra kuma rĩu nginya tene na tene. Ithoma nĩ rĩrathiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko. Twambĩrĩrie hau 35 nginya 41. Mariko 4 twambĩrĩrie 35 nginya 41. Rekei tũthome. Na mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ wakinya, akĩmera, nĩtũringe mũrĩmo ũrĩa. Magĩtigana na kĩrĩndĩ kĩu, makĩmũtwara hamwe nao marikabu-inĩ o ũguo atariĩ. Na kwarĩ marikabu ingĩ ciatwaranĩte hamwe nake na gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho, namo makũmbĩ ma maaĩ magĩtonyia o marikabu thĩinĩ. Merikabu ĩgĩkĩenda kũiyũra maaĩ. We nake arĩ mũthia-inĩ wa thutha wa marikabu akomeire muto etoro. Makĩmũũkĩria makĩmwĩra, Mũrutani, githĩ ndũkũũria tũkĩũra? Nake agĩgĩũkĩra agĩkaania rũhuho na akĩĩra iria atĩrĩ, kira ũhorere. Naruo rũhuho rũgĩtuĩka gũkĩhorera o kũhorera. Agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, mũmakĩte nĩkĩ? Mũtirĩ mũretĩkia ona rĩu? Nao magĩgĩtigĩra o mũno, makĩũrania atĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ, kuona atĩ ona rũhuho na iria nĩ imũiguaga. Hamarĩtwa njĩtagwo Catherine Nyambura. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Thengiũ athomi aitũ nĩ tondũ wa gũthoma Gĩkũyũ wega. Athomi a Gĩkũyũ ti aingĩ. Ngai wa mwaro mũrathima gwĩke wega. Goca Jehova Ngai wa matu-inĩ. Rũgamai nĩgetha tũine rwĩmbo rũu twarike mũhunjia. Jehovah Ngai wa
ndukareke igai ritafuthaga. Amen. Abai mwikare thĩ ndagĩka ĩmwe tondũ ndikwenda gũtukania maũndũ marĩa marĩ makwa na ma kiugo kĩa Ngai. Nĩ igana matarĩ manyona kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, moe guoko na igũrũ. Wai wega, mũndũ ũtarĩ wanyona kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Okay. Andũ arĩa manjũĩ, mũndũ ũnjũĩ, maybe 50-50. Njĩtagwo Moses Mwaũra wa Ndegwa. Niĩ Moses na Jesu twĩ ndũgũ. If there is anything I can testify about my life is that I'm a very dear and good friend of our Lord Jesus Christ. Kuria mwathani agereirie mikuru ndanagera na irima, I am a proof and a testimony that I have a friend of Jesus. Amen. Kwana thakara, kwana agira, kwana rituha no mwathani ana turanyitite na guoko gwake. Na nĩ ndĩmwenda. Itanamba kweta maundu meri matatu ni ngukite na mutumia wakwa nyina Njeri kari ka baby gaturaga thakaga guku nja na Sunday school riu ni mundu mwana university na kangi gataciari tore mundu njirire ati ndamwirire tugie na kamwe na nie ngicoka ngicora ngiumiria kangi ndakimwira mundu ni gucora acoraga akebanga akimenyera muturire Yohana. So 7 years after the Lord gave us another girl, and so Mama Njeri msimame msalimie kanisa. Amen, amen. Eunice Wanjiko Mwaũra, mke wangu, Neema Njeri, my first daughter, and Faith Njeri, my last born baby. Dirage akage kogo jetereirio Yesu. Amen. Ni itanaikira kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ atĩ nĩ njũkĩte gũkũ rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ na harambĩ, mũkĩnjĩta njũke ndĩmũikĩrĩrie, onoko hĩndĩ ĩyo ndakiumĩte gwetha kura, ndiagũire nĩ kũigana itaiganire na Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake, koguo no ire igana. Amen. Koguo hĩndĩ ĩyo nĩguo njĩrĩga gũkũ mũgĩka harambĩ, and I thank God that you have moved ahead. Na njuge atĩ kanitha ĩno no korwo mũtiũĩ, maybe you don't have an idea. This is an altar. Let me repeat, this is an altar. Hiki nĩ kĩgongona. Arĩa twarĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ tene, mũgũnda ũyũ wothe nĩ wakĩtwo na gũkahana ta kwaihũra andũ. No gũgĩcoka mũthamaki wa bũrũri hĩndĩ ĩyo Mwai wa Kĩbakĩ agĩthiĩ akĩarĩrio nĩ mũtumia mũnene wa Kairũ na agĩũka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, na mũthamaki wa bũrũri akĩreverse nginya kanitha wa helicopter ũkĩmomoro. Kĩrĩa gĩatigarire gũkũ no kanitha wa P.C.E.A Sociani. Njokere no kanitha wa Sociani watigarire, na matinga marĩa mothe mamomorire gũkũ mararire gũkũ. Ngai njokere, matinga marĩa mothe mamomorire gũkũ rĩ mararire gũkũ. Gũkũ gũtirĩ kũndũ tũrathi, na hĩndĩ ĩyo karĩ ka mabati na gatiahutirio. Koguo hĩndĩ yothe ũru ũkamũthiũrũrũkĩria gũkũ, mũkorĩra gũkũ na mwambararie kĩgongona gĩkĩ. Amen. 2, there is power in the person God has anointed. So gũkũ mũtikarĩte tondũ wa kwenda kwanyu. Nginya mũthamaki wa bũrũri wĩtagwo Mwai wa Kĩbakĩ hĩndĩ ĩyo nĩ asanctionire mũtũre itũra rĩrĩ. Ũndũ ũrĩa niĩ ndamenyire gwekĩkire, andũ arĩa makĩte hĩndĩ ĩyo matingĩateithirie kanitha ũyũ mũno, ko Ngai no mũhaka angĩarekire mambe meherio nĩgetha tũreherwo andũ mena kanyamũ nĩgetha twake kanitha tondũ twarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo mũtonga twarĩ na mathĩna maingĩ, itiguo wanangũnji twarutaga ciringi 800 na tũkagoca mũno nĩra tũrutĩte mbeca nyingĩ gũkũ na ciringi 5,000 Bwana wa cira ciarĩ mbeca nyingĩ mũno. So we thank God, itiguo mũthee tumĩte kũraihu tũgĩgakinya haha. Koguo this is an altar. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩigĩtwo nĩ Mwathani in this area. So lift up the name of Jesus. Kanitha kĩhingũrwo nĩ mũtungatĩragwo mũngĩkona ũru, kũrĩ mũrimũ kana thũ cianyu imũkĩrĩre, mũngĩkorĩra gũkũ Ngai akamũhitha. Amen.
So this is an altar in this area, and so when you're here, celebrate. Hĩndĩ ĩrĩa mwagoca haha, ndona ta twarĩkia gĩthomo. Tondũ kũgoca ũguo gũkũ gũtirĩ ngome ĩngĩaria. Ona iria cing'etu atĩa, nĩciamenya andũ a Ngai nĩ magoca. Amen. Na niĩ nyendaga kwĩrwo amen, tiga igwĩtwo. Mũtingĩina ũguo mũcoke ndinde ngiuga amen ya ndĩ. Atoni niĩ ndirĩ mũtungatĩri wanyu ihinda rĩrĩ, na ndigacoka gũkũ gũtuĩka mũtungatĩri. Tondũ ũcio nĩ watho wa P.C.E.A. Wauma nĩ wauma. Gũkũ niĩ ndigacoka. Gũkũ no njuge ũrĩa ngwenda na no ndĩmũikarie ũrĩa ngwenda, tondũ gũtirĩ kũndũ mũngĩndwara, tondũ generally niĩ Arubati anjĩrire njũke hunjie Gĩkonyo nĩ mũrata wakwa, na koguo mimi nakuja kuwapea injili nimalize niende. Ninjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai, tondũ ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo, atĩ ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehele ũtheri. Niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai, atĩ ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo, atĩ tuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehele ũtheri. Okorwo nĩwe Ngai, rũgama nĩgetha tũine kĩbungo kĩu, na mũrĩa reduce volume ya instruments nĩgetha njigue mĩgambo ya andũ a makĩina. Muoe moko manyu tuge nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai nĩgetha nyingĩre kiugo-inĩ. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ũiĩ ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo, Baba tuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehele ũtheri. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca, tondũ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Baba ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo, nawe ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehele ũtheri. Waheire Isiraeli ome werũ-inĩ rĩrĩa wamoire mĩgate ta mbura, ũkĩmahe rũhuho rũmakuĩire nyama, wĩkĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu. Ũĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai, tondũ ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo, atĩ ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehele ũtheri. Father, in the name of Jesus, I pray that as I speak your word today, that you use the meditations of my mind, the words of my mouth may be acceptable to you. That as I break this bread of life today, these dear ones will be refreshed, revived, renewed, empowered, and blessed by the power of your word. I pray that God, those that are sick by the power of your word, you'll heal them. Those that are discouraged, you'll encourage them. Mwathani ndahoya arĩa othe makũigua kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, mainũke makĩrũhagia wega waku na ũtugi waku Ngai. Kũrĩa morĩtwo nĩ hinya mekĩre hinya, kũrĩa magĩte kĩĩrĩgĩrĩro mahe kĩĩrĩgĩrĩro. Na arĩa ithe witũ marwarĩte kũgera kiugo gĩaku Mwathani ũromahonia. Arĩa matarĩ na hinya mekĩre hinya, arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mahe, arĩa matarĩ na thayũ kũgera kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ ũmahe thayũ. Nacio mbara
mbara ciothe ithe witũ iria imathiũrũrũkĩirio cikinyie mũthia, naguo mũguĩ wothe wa mbara worotereirio ũmwe witũ gĩikaro gĩkĩ. Ndahoya tũkĩrĩkia gĩthomo gĩkĩ Mwathani, mũtĩ ũcio wa mbara ndũkahotane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hũthĩra meciria makwa Mwathani, aria na andũ aku kũgerera kiugo-inĩ gĩaku. In Jesus name we pray. Amen. Let's get to our seats. Gũthiĩ na ihenya mũno tondũ Ngũnjiri ndararirikana nini ndamũrehire kanitha, aranjĩra ndĩkie na ihenya. Chairman. No tondũ ndikwenda kũmũikaria nĩ ngũhiũha na njuge atĩ nĩ Ngai ũhoreragia makũmbĩ. Ngejokere, nĩ Ngai ũhoreragia makũmbĩ. Nĩ Ngai ũhoreragia makũmbĩ. He's the Lord of the storm. Andũ arĩa maina kwaya tũtikũrĩkanĩire maine ũguo, no nĩ ndaigua maina ũguo. Praise and worship nao ndikũrĩkanĩire nao nĩ nguga ũguo, ndaigua noguo mauga. Na niĩ thimu ya sermon yakwa nĩ atĩ nĩ Ngai ũhoreragia makũmbĩ. He's the Lord of the storm. Mũtũrĩre ũyũ tũratũra nĩ rũgendo. It's a journey. Kũrĩ andũ monaga mũtũrĩre ũyũ tarĩ kĩndũ kĩngĩ. Kũrĩ andũ makoragwo nĩ gĩcindano. Koguo mũndũ ũcio atũraga acindanaga na andũ. Koguo wagũra TV ũkagwa kuona akagũra yake tayo. Ona wĩna fridge na gwake gũtirĩ thitima akagũra kamĩiga hau etereire thire thitima igoka. Hallelujah. Wagũra nguo akageria gwetha tayo. Kũrĩ andũ matũraga mũtũrĩre-inĩ thinking that life is a competition. It is not. In simple terms, life is a journey. Nĩkĩo tũinaga nyĩmbo nyingĩ cia rũgendo. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ, wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ, nawe twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ, wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na twatigio hanini twambate igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ, nĩkuo tũgatũra tene ona tene, nawe twarana na Mwathi Jesũ, tũine ithuothe twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ, wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Na nĩkĩo njĩra andũ tiga kũhahũrwo nĩ andũ rĩrĩa wagera maũndũ-inĩ tondũ nĩ rũgendo ũrathiĩ na ndũgacoka. Nĩkĩo mũigai wa Njoroge mũrata wakwa tiga aragwa, thikũ ici nĩ aragwa mũno. No tũrĩ ũndũgũ no mũrata wakwa. Mũigai wa Njoroge arĩ rũbora-inĩ arauga atĩrĩrĩ, marĩa hĩtũkĩire niĩ ndikamona rĩngĩ, njĩra ĩno ngerete ti ya mũthiũrũrũko, nĩ njĩra nũngarũ na Ngai e hamwe na niĩ, nĩguo thĩna wa ira ndũkanathĩnie rũciũ. Mũtihũrĩre Jesũ ũcio rũĩ wega. Marĩa hĩtũkĩire tondũ ndĩ rũgendo-inĩ niĩ ndikamona rĩngĩ. Let me repeat. Marĩa hĩtũkĩire niĩ ndikamona rĩngĩ tondũ niĩ ndĩ rũgendo-inĩ. Hallelujah. Niĩ ndaikarire mĩaka 7 itarĩ kana, ngĩheo njeri, ngĩikara ĩngĩ 7, rĩu ndiragĩa kangĩ. Marĩa hĩtũkĩire tũnjeteire kũreherwo imũndũ hau. Hallelujah. Marĩa hĩtũkĩire niĩ ndigeka atĩa? Na koguo thĩna wa ira ndũngĩthĩnia. Reke ngũcoke, thĩna wa ira ndũngĩthĩnia. Marĩa ũrahĩtũkĩire ira nĩ mahĩtũku. You are on a journey to our destiny. Kũrĩ kũndũ tũrathiĩ. Haiya, arata itũ nĩ tũrathiĩ kũndũ. Kĩrĩa tũreka tũtirathiĩ na ihenya. Tũrĩ rũgendo-inĩ no tũtigũkinya na ihenya. Nĩ ngugĩte gĩthũngũ-inĩ, niĩ nĩ tũraririe na Mwathani, nyũmba yakwa yarĩka akomborithie. Haro. Ũrĩa ũkwenda gũthiĩ gũikara rĩ, aya maroragana makĩitaga rĩ. Tero ũcio gĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ kwĩna tũnyũmba twa gũkombora kũrĩa wĩra ũthiage. Nĩrĩrie Mwathani akomborithie na njigagĩre rent. Amen. Na marĩkia rũgendo rwakwa rwarĩka, Mwathani aka make sure nĩ mahaka rangi. Matikanage ndigĩre kanyũmba gakwa gatarĩ kega. Rĩu koguo life is a journey, but I don't say that we move so fast to the end of our journey. Hallelujah.
ndugatengere muno nigetha urikie rugendo na ndugaikare ningi ta athuri aria mari atene P.C.E.A mationaga kindu kiega ona wageria kumena na twahunjia na twaruga na twagoca marugama makoga thino tiakwa kwitokera ikeno ciakwa ciothe igoro matine okona muthengi nyakagoti kariekagira nionekaga thino ti yake karatu karia nako nioneka thino ti yake ni gwika atia ndero ucio kono kihitukagira wihumbe wega dada we P.C.E.A ndekoragwo na jinga P.C.E.A ti andu akigu by the way guku tutikaraga no rimu na mutigaike andu a P.C.E.A mentagwo a P.C.E.A tondu ni andu acanuku nikio mutungatiri ndi ciothe rugamaga hakauga na riu thayo wa Ngai utangimenyeka uria utari uroikaria ngoro cianyu ona gatongoria kanyu haro ona thinking yanyu hallelujah nigetha na tugithiaga iguru tumenya atiriri guku kwina maundu mega tuguikara hallelujah tutigakihonoke hari honokio na hari urimu no mwaka amen no mwaka weherani honokio na ki nigetha tuthie rugendo ru tukimenyaga kuria tureka atia life is a journey na nikio Jesu arikia kuhunjia na kuruta arutwo ake amerire let us rekei tuthie murima uria ungi wa iria akimera rekei tuthie ndaugire thiei murima uria ungi augire rekei tuthie one point era kugani atire kindu kia mbere rugendo-ini ruru Jesu ni erutire guthie hamwe na ithui hallelujah he is giving us company ni ndarora uguo kanitha uyu muthi ingirora andu aria twaturana nao ni ndirona mwathani ni atwaranite nao atire kamwana karia kari ka yuthi haria riu ni gathuri amen hallelujah mutongano uyu kuria twarutanirie haria tugaga pewa moja pewa mbili ati no ikarite hau ukiheana giathi hallelujah wacira kararia aria twarutanirie ati andu anio maratungata kigongona-ini tondu wake kuria mwathani aturutite na kuria aratutwara there is a sign he is together with us amen tarocia murigane ni ndirona ni muratwarana na mwathani ukimenyana nake Jesu munyitane moko nake wona kirathimo giake ukimenya Jesu nawe wamumenya mukwendana nake kuna ukione muthenya mweru menyana nake ikatugaga katika safari ya kwenda mbinguni nilokuinete na Gikuyu tembea na Bwana Yesu ingawa usiku ingawa mchana tembea na Bwana Yesu na wewe tembea naye tembea na Bwana Yesu ingawa usiku ingawa mchana tembea na Bwana Yesu. Yesu akira arutwo ake come let us go to the other side church utiramakania kana ni covid kana ni githurano gia 2022 Yesu atatembea nasi God will be with us na ndukana make maundu maria maroka tondu mwathani ni atwitite ni egutwarana hamwe na ithu arutwo amerire come let us go to the other side mandiko maruga atiriri emerikabu-ini iyo ni kwari tungi twari tunini riu thina ni atiriri tutu tungi tunini ndariho tero ucio gaku ni karia kanini kana ni iri ariho nduko andu me kanitha-ini uyu ni matwaranite na ithu safari ya kwenda no mwathani ndari merikabu-ini no mario amen mario ati mari merikabu hari tungi twa andu angi ategia thamaki mari kuona mathiaga murima uria ungi koguo urenda kugweta maundu manini na ihenya muno wa mbere hindi iyo uri rugendo-ini ruu uririkane ati mwathani niwe gwitite mutwarane hamwe nake there is a call to go and to walk with the Lord wa keri na niguo wa bata muno hindi iyo uragerera ku ati hindi iyo urathi rugendo ri hindi ciothe ukanjia rugendo uririkanage every step and journey of life requires a movement
nĩ ũru mũno gũthiĩ handũ ũgakora mũndũ hana no tũrĩa kwĩragwo rĩmwe kanitha-inĩ atĩ o ta ũrĩa kwarĩ kĩambĩrĩria noguo gũtarĩ rĩu noguo gũgaikara. Ũgathiĩ nyũmba o harĩa mũndũ aigire gĩtanda rĩrĩa ahikire o ta ũrĩa kwarĩ kĩambĩrĩria noguo gũtarĩ atĩ kĩngĩgucia ũguo tera ũcio ũngĩtathiĩ ũgucie gĩtanda gĩaku ũguo atĩ harĩa igire ĩtagwo atĩa wall unit hau nĩho maandĩko mahingĩte o ta ũrĩa yani gũtirĩ kĩndũ. Every day we need to make changes. I wish you can get what I'm saying. No mwako gacenjia na nĩkĩo rĩmwe rĩu tiga nĩ arũme tũtarĩ iheo nyingĩ cia njuĩrĩ ithuĩ no twenjirwo gũtirĩ style nĩkĩo mũndũ endaga gũikara agĩcenjagia rĩmwe ũkamĩgũithia mwena ũyũ atumia rĩrĩa rĩngĩ karamwo rĩrĩa rĩngĩ halo nĩkĩ mũrandũ atamũtaraigua ndĩrauga no ndũĩ kũrĩ mũndũ o ũrĩa athondekire style Januari o ũrĩa kwarĩ noguo gũtariĩ rĩu na noguo December gũgeka atĩa. But in life there need to be a movement and a change. It may be spiritual change, it may be physical change, it might be mental change. Rĩmwe na mũndũ nĩacenjagia meciria make kũrĩ maũndũ ũcemanagia namo magacenjia mũtũrĩre waku ukoga I have changed for good. Na nĩkĩo ndigagwo atĩrĩ andũ arĩa matũraga rĩmwe matarĩ mamenyana na Ngai na magarũrũka rĩ kaĩ mataiguaga mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ gũcenjia. Ndĩreririe andũ mũthenya ũngĩ handũ rĩu niĩ nĩnyanjĩtie gũtharia andũ phone book-inĩ yakwa mũndũ tũtarateithania ndirabatara nake. Tarĩu andũ arĩa tũracera nake nĩ ndĩrarora mũno ngamba gũkũria mwana waku akinyĩte ha cukuru ndũgakorwo tũkũgĩa ndũgũ nawe nĩ hĩndĩ ũroha pampers tondũ nĩ tũkũgiana mũno tondũ ũrĩndũgamagia atĩ ndĩrenda kũgũra tũpampa twa mwana rĩu hau nĩ nyumĩte harũ aive rĩu wethe arata a pampers njokeriai atumia na wethe arata ota kũingĩra gĩkundi gĩa atumia twĩtagwo tũkurubu tũu mũrarutaga 500 ngiri magacoka mwanyua karathimo akauga na nĩwe ciarĩ rĩu kuma ũmũthĩ tũrutaga 2 na mũndũ aremwo nĩ kĩama ehere ũkang'eng'ana atĩ ũikare kuo ndũmere niĩ ndĩrĩ o ngiri-inĩ inyuĩ mwagĩa 2 rĩ thondeka ingĩanyu tiga ikũhe ma stress ma wana ona nĩ mahinyĩrĩirio nĩ tũmaũndũ magiĩkire makĩgeria gũikara handũ mataraiganĩra. Nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe nderutire nĩngwĩyaũra niĩ nĩngwĩyaũra oye nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ baba nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu oye nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ niĩ ndĩraigua o kũgoca atĩ kuma ndaiga mĩrigo thĩ oye rĩu ndĩraigua atĩ o kũgoca niĩ kuma ndaiga mĩrigo thĩ. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ ingĩmũmĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ tiga gũkua mbĩgĩga cia maũndũ wĩyaũre akenjokere wĩyaũre. Tarĩu kũrĩ andũ mehanda yageria kwaria matiranjokeria tondũ nĩ agima mũno ndĩ andũ a P.C.E.A nĩ marĩ kogi makĩhoka wana rĩu ona ndageria kuga amen marandora tondũ tugaga amwe moigaga nĩ agima a P.C.E.A na ti agima nĩ mĩrimũ ya ngoro aingĩ moigaga matirĩ iheo icio cia kuga amen iheo icio Tera ũcio ũngĩtiga gwĩtua mũgima nĩ tũkũĩ wĩ mathĩna maingĩ mũno we kwanja we nĩ worerwo wĩyaũre iũndũ andũ meho rũgendo-inĩ rũrũ makuĩte reke ndĩmwĩre rũgendo rũrũ okorwo nĩ tũgũkinya igũrũ ũhane ateng'eri mũndũ agĩteng'era auga atĩrĩrĩ we are in a race mwai ainire akiuga I'm in the race to my destiny. Rĩu niĩ kũrĩa ndorete ndini ndakũmbebanisha andũ ni by the way ona ũngĩaria ciakwa kana wĩke atĩa niĩ don't care itakĩrĩ ya gwaku by the way na ndikomaga gwaku generally tera ũcio ũngĩ generally no ta kuona mũndũ gũkũ akuanĩtie mbĩgĩga anga nĩekirwo anga nĩerirwo anga nĩ gwathire nginya nyũmba-inĩ ya Ngai andũ makĩgoca we ararora ũrĩa no rereinithia ũngĩmena mũndũ ũyũ ũmenanĩte nĩ okuaga mũrigo ũrĩa ũmenete ona ndamenyaga nĩ ũmũmenete. Take it easy. Maandĩko makauga atĩ akĩmera nĩ tũthiei arĩa tũrathiĩ na Jesũ rũgendo nĩ tũreyaũra mũndũ angĩũka gũcera gwaku
kainde muri oke gucera gwaku aigwa njuke gwaku njuke na ithanduku njuke na mattress njuke na thaburia njuke na gikombe njuke na mutungi wa gas ona ndukunidi roho wa Ngai gukuguuriria ati mundu uyu tigo ndikuri mundu ukaga gucera gwaku na your brother ukamenya uyu ndikwaria no mukire uri oka mundu ni akuikaranga area riko ona maitu wanyu no oke kamukire ida ndiraturaga America yani America tondu nikurokaga aciari ingi muno mumite Kenya kuri aciari marokaga ukona ona aruta wira kanitha-ini muciari ucio meciria make mari o Kenya no kuri uroka dawa tondu mu P.C.E.A njuthireirie ndathi manorungaro wako wabithie ngona uyu maitu uyu na muthee wake ni ndimui ni muthuri wa kanitha Kenya uyu mama uyu uyu gugacoka no kiama gikaringo hallelujah nari handu ndirari muthuri umwe ndaheana story ta icio arauga atiriri mutungati ntani urariria wakwathire miaka 15 nacio riu okaga riu mundu ni athie handu ugithiro mandiko muga atiriri turi ageni na agendi muhuro wa riwa wi mugeni mundu akuwa tuindo tunini by those who travel around the world ungitua guthie Dubai ndukabange nguo mundu akuaga kiria kabagi kanini hard luggage nigetha wakinya kuria ugikiona nguo ni guka nacio ta imagine ukuite nguo tero cio gitiga wa no wa gukuania makuo maingi nini wona andu mathiete githomo kia ngirodi Mombatha ena ithanduku rina nguo nginya macuka anga ni akuite nginya tauro ni muri korimo andu a P.C.E.A kwanja ni muri korimo ende ara mutungatiri Mombatha moka kona atumia ngirodi me iria-ini na itambaya ukore ati kayori muri ukiingihire ati nigetha magocithie gaturume ti gaturume ni urimu muronania kuu gaturume gatigoca no ngithie na athuri a kanitha mekagira inyatha kuu nima ona tungithie turi atungatiri twikagira inyatha kuu no atumia ngirodi ni mukunidi kwiyaura kaujinga keho halo nigetha rugendo ruhuthe rwa guthie iguru rugendo rwa guthie iguru ni ruraihu twarana na mwathi Jesu akorwo ni utuku kana ni muthenya twarana na mwathi Jesu tuine ithuothe twarana nake Jesu twarana nake twarana na mwathi Jesu akorwo ni utuku kana ni muthenya twarana na mwathi Jesu aya atwira tutwarane nake. There is a call to walk with him. The next thing happened, there is a storm. Hindi ciothe uka make progress yodo no mwaka gukagia na makumbi kejokere hindi ciothe gugea kikod no na kwaya hano hari no niguo muraina wega mukuigwa kiundu gikumbi gioka kiambe kimuinaine tondu no muregire kuina ungikona kuhorerete hari undu tarekika wega no ungikaigwa kinyamaine kia ngiruri ni kwagia na kiundu kia muinainia umenye hindi yo mwathani ari hamwe na inyu. When there is a storm, you are on a journey. Hallelujah. Hindi ukaigwa ni kwagia karuhuho ukamenya nduri thi nyumu we maine ni muri bore ukiraringa aria makorwo mahorerete maundu ona ungikakorwo mucii gwaku kwina thayu ni kuri kithayu kingi waigwa mundu akinya ukona nyina oria ena thayu ithayu iho tutamenyerete hindi ya mundu ni amenyaga thayu uyu ti uria heanagwo ni Ngai no enda kuria tere niki woka tha ici kauma ku no ngiona woka tha ithatu na ndunorio halo amen ukamenya ucio thayu ona haria ndireihuria kwina thayu uyu thayu koguo hindi ya kwina storm niguo worio kiuria nawe wonania kiuria na mwacokaniria niguo mumenya in your marriage you are heading to a journey. To imagine mukianjia gukararania na kuruganira riria ciana igimarire mwagire ukorwo mwakararanirie tene riu thaa ici ni uthimagira ukamenya uyu muthe angihutio bini fulani ni aguruka ona atumia kamenya mutumia aku he hindi karuhuho ni mukoria tugetaga
ukamenya hore kahurutanaga ukamenya hĩndĩ ya ciana ciĩho ndigwakia karuho gahatako haleluya thĩinĩ wa rũgendo rũrũ no mwaka ũcemanie na makũmbĩ nĩkĩo tugaga mĩkuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanarĩre kwa njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Huho na makũmbĩ nĩ magũtũmenyithia twĩ rũgendo-inĩ. That's why hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na COVID yambĩrĩirio gũgĩthiĩ na lockdown twerirwo atĩ Africa andũ magakorwo makuĩte makomete barabara, no andũ arĩa matiamenyete gũkũ he mũndũ tũtwaranaga nake hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na makũmbĩ, he mũndũ twĩ ndũgũ na nĩ twamenyire atĩ ona twathiĩ rũgendo rũrũ ona mangĩanĩrĩra mauge tarĩu harĩ mũndũ na mũtige korimũ kau handũ maranjĩria atĩ ndũrathecetwo cindano anja mũtungatĩri-inĩ ndingĩthecwo ndĩraiguire arĩa marathecwo in 2 years magakorwo me tũndwabu. Ndĩramwĩra kaba ngorwo ke kandwabu ke muoyo niĩ kabahunjagie gũkũ ndanyihire no ndĩ muo. Rĩu arĩa mathecetwo arĩa matathecetwo metereire kuona tũkĩnyiha tori ũcio ũngĩ wetereire tũnyihe rĩu we kũringana nawe wetereire tũtuĩke tũndwabu. Haya na warĩa mathecetwo metereire arĩa matathecetwo makue, koguo twĩ ngurubu igĩrĩ, ĩmwe ĩrarora arĩa mathecetwo nĩ maranyiha ona ndĩrona ta mũkwanjia kũrehe nyamũ ya gũtũthima harĩa kana na waya angĩ metereire arĩa matathecetwo makue. Reke ndĩmwĩre ona mangĩtuĩka kwĩna maũndũ kwĩna conspiracy nyingĩ mũno about the vaccine, harĩa ũndũ ũmwe maandĩko ma Ngai maugaga atĩ ona tũngĩkagera igũrũ rĩa tũng'aurũ amen ona mangĩtũtheca cindano tũkue ithuĩ tũtigakua. By the way twathecetwo BCG cindano iria twathecagwo gũkũ icio nĩcio itũhonoketie nĩguo kũratuĩka research. Ithuĩ twambĩte kũharĩrĩrio nĩ Mwathani tene na tũkapreservwo atĩ hĩndĩ ya COVID ona korwo maitũ nĩ magathiĩ Mwathani no agatũtua matigari make. We shall be his remnants. Na koguo makũmbĩ nĩ megũka ma mĩrimũ tarĩu biacara nĩ ihĩtanĩte mũno tondũ andũ nao kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ wothe wĩhokete mũndũ wa thĩ. Rĩu nyũmba itũ andũ a Gĩkũyũ tondũ ndikwenda kwaria siasa tondũ nĩ ndĩcihũraga na ndikwenda gũcihũra mũthĩ, mekĩrire mwĩhoko wao he Uhuru Mũigai wa Kenyatta makiuga gaka nĩ gaitũ gaka ona magĩkainĩra. Niĩ ndiamũheire kura ndikũmũhenia niĩ ndiaheire Uhuru. Ndakirire ũguo ngĩrora kĩũndũ gĩkĩ ngĩona inyuĩ no wega inyuĩ mũrĩ ogĩ. Rĩu thaa ici ningĩ nĩ mũgũrũkĩte rĩu mwĩ mahacora nĩ ũhoro wanyu gũrũkai. Kũgwatwo nĩ kĩrĩ bũrũri ũyũ tũtirabatara Raila tũtirabatara Ruto tũrabatara mũthamaki ũgũtũria bũrũri ũyũ na ũtuĩke kĩrathimo harĩ ithuĩ. As a church we need to put our mind to pray to God to raise up a true leader for this nation. Rĩu mwamwĩhoka-rĩ mũtigĩtongete mũno ihinda rĩrĩ rĩa Uhuru. Kaijokere mũtigĩtongete mũno ona gũtirĩ mũndũ ũkamũteithia wa siasa na ngwari ũguo na ndĩ mwana siasa ona ni nĩ hoyaga gĩtĩ na ndithiaga kũrũgama atĩ mũno ndeithia andũ nĩ ndeithia mũtumia wakwa na ciana. Kĩo ngwĩciria manyimaga nĩ monaga ndikoragwo mũno ndĩ na mũbango wao. No ũrĩ wa gũteithia arũgamĩte gĩtĩ kĩa mbunge, no ũrĩ wa MCA nĩ ũrĩ kũroka gũkũ akagũteithia. Mũndũ amenye atĩ kĩrĩa kĩna bata nĩ gũtwarana na Mwathani. Political inclination doesn't mean anything. Na nyũmba itũ mũtikahĩngĩcwo mũriganĩrwo nĩ rũgendo rũrĩa tũrathiĩ. And it doesn't matter who is the president, may the Lord raise up a God-fearing leader for this nation. Na Daudi arĩ orũru tiga ihenya tero ũcio ũngĩ tiga ihenya itĩrĩria ihĩ ciothe cia Jesi maguta. Amen. Mumare raini Ruto Raila Wetangula Karojo marei no kahĩ karĩa gakaneo thamaki kana ũrĩa ũkaneo no Jehova ũĩ. Na bũrũri ũyũ ndwathanagwo nĩ mũndũ Jehova ataugĩte.
Uhuru na mathina make na challenges yake ucio niwe mwathani atuheire ari muthamaki wa bururi. Hallelujah. Katika na siasa storms will come. Na niciokite gi siasa ciokire ikiinainia mĩciĩ-inĩ nĩ kũgĩaga na makũmbĩ no moka umenye mwathani he is the Lord of the storm. No egũtũhorereria makũmbĩ. Na nĩkĩo nda thoma kiugo kĩa Ngai hau twathoma ĩrauga atĩ kwĩ makũmbĩ marehagwo nĩ Ngai na kũrĩ marehagwo nĩ ngoma. Mwana agĩthiĩ cukuru eke kĩgeranio ndarehagĩrwo kĩgeranio nĩgetha agwe kana etwo kĩrimũ, arehagĩrwo nĩgetha oneke kana nĩ aranyita. Rĩmwe mwathani nĩ atũrehagĩra kĩgeranio gĩa gũgũtũ test. Amen. Mundu agoka mũtũrĩte nake kanitha-inĩ ũkona ndakũgeithagia nĩgetha Ngai akũhihinye oneka kũrĩ kĩndũ gĩkuma. Kana mundu agoka kũruma estate-inĩ akarũgama ũguo harĩa mũikaraga ũkanĩka nguo mũcurio-inĩ wake tondũ hau nĩho ngoma ũkagĩra. Ũgakora mũndũ anũrĩte nguo mũcurio-inĩ waku agekĩra ciaku ndo na nĩo ĩ wa guild ũkarũgama hau ũkagatiga niĩ ndĩ wa guild ndĩ mũhonoku ngui ĩno nĩ ũngĩamenya. Tũkamenya ũngĩhihinywo mũno magui-inĩ maumaga. Hallelujah. He ciugo ciumaga tondũ ũcio ũngĩhihinywo biũ rĩ ũhihinywo harĩ umaga kĩ. Ona amwe tũkĩũĩ me kanitha-inĩ no angĩhihinywo mũno aumaga rũmena. Ona ndangĩikara harĩa aikaraga opposite mwena ũyũ ikaraga. Tondũ ũcio ngĩikarire haha nĩ tondũ wakwa kana no mwathani ũkũrehire ta mũrĩ. Koguo mathĩna moka mamwe mwathani okaga gũtũ test. Nĩkĩo macani ũtangĩhiũhia maĩ macamũke ndũngĩigua the aroma of the tea. Rĩmwe nĩ wega gũcamũkagĩrio tũmaĩ nĩ mwathani nĩgetha tũmenye ũrĩa ũnungaga. Hallelujah. Nĩ wega rĩmwe ũkaigĩrĩrwo igenyo. Nĩ wega nĩgetha tũgakũinagĩra warumwo na wamenwo na waigĩrĩrwo igenyo ririkanaga wega kĩo nĩ muoyo iũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe. Warumwo na meno ririkanaga kĩheo nĩkĩ. Tamĩa nĩ wega rĩmwe ũkahihinywo tena ũcio ũngĩ nĩ wega rĩmwe ũkabinywo kidogo ũkareherwo iũndũ rĩmwe ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo rĩmwe ũkarumwo rĩmwe ũkaigua andũ makĩaria ciaku. By the way nĩ wega kwarĩrĩrwo rĩmwe. Amen. Hallelujah. Nĩ wega rĩmwe andũ makaria ciaku. Rĩu kũrĩ mũndũ ũgũkũ ndarĩ maku matirĩ mario tamĩa nĩ ũrĩ gathĩna angĩkorwo matiaragia maku. Hallelujah. Nĩgetha mũthenya ũmwe ũkarũgama ũkauga atĩrĩrĩ arĩa marĩ mbere ta Moses arĩa marĩ mbere endo-inĩ mbara ya mwĩrĩ atĩ na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ. Arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ maikaire atĩa? By the way, I'm one of the most proud person right now this morning. Tondũ andũ amwe ndĩrona magĩtungata ũguo ndikũmagweta. Rĩmwe manjĩtire handũ ndĩmagĩre atĩ tũmarĩrie ngĩtũmwo nĩ atumia ao ngĩmakora ndikwenda kũgweta hetagwata wacira hetagwata ndikuga warĩ ho no gwĩciria we. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire hau tũgĩikara nao makĩgũtha kĩrĩa magũtha makĩngũrĩra arovaro nĩ ndirikanaga mwangũrĩire arovaro makĩngũrĩra arovaro gũtianinire wiki igĩrĩ itetĩtwo presbyter ya Nairobi East ngacirithio nĩ ndĩranyuaga njohi. Arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ mbara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩ na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ ũiĩ na mĩago na ikeno gũkũ thĩ nao iko ciothe marũmagĩrĩra Roho Mũtongoria maiyũrĩtwo ũiĩ nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nyamagĩtoria mbara cia. Koguo nao arĩa ndarutire kũu rĩu mũcoke kuo na inyuĩ mwambe mũcirithio harũ. Nĩgetha muge arĩa marĩ mbere nĩ mahotanire mugĩre arĩa marĩ nja nyũmba ya Ngai and use every mean to win them to the kingdom. Let me repeat, use every mean to win people to the kingdom. The storms will come, but they'll come because you are in a journey.
kurikia ndirarikia ndikwenda kumuikaria mathina mau moka nikio thahabu de refinagirwo fridge-ini yakagirio mwaki nigetha ituike refined. Umuthi no mwaka maundu mahiuhe nikio guild no mwaka na inyue muhiuhagie tu maundu no mutikahiuhie na tu maundu tungi andu mareka makaugaga ati okoro nduka githomo kia ngiro di aramithi tutigukwamura aramithi thaa 8 seriously areke itwarie Nairobi hau naho ni hekunidi na riu thayo wa Ngai rutangimero ikaria ngoro cianyu ona haleluya ugakora kundu kanitha-ini atundu matiramuno matiuka mahoya ma ngiro di Thursday yathiago ni ya maitu Jahururu na kuria kungi tondu muthenya ucio matiatua macani gutiari kahua gutiari kiria muthenya wa Thursday mutige kutua niguo no mutue ni Sunday nigetha atumia aria maarimu madagitari manasi na aria angi me mawira mahote kuingira wira-ini wa Ngai gatigagituike ta aria gakurubu karia monekaga Thursday hau mutingihura ruhi wega tondu ni njui no korwo no niguo guthie nigetha tuhingo oko ni P.C.E.A kanitha uyu ni uri gathina ka andu metuire kabiru no ati ni uguthima mundu wata gucirira mundu atungata nyumba-ini ya Ngai mumucirire mathaa 5 na aria maramucirira ni cionje nikio mwathani ugaga ona korwo ndikionje nie mwathani ni anjiraga naguo inya wa gutorania rugendo ruru turi cionje na itumumu ndanahunjia uguo na ningumucokia turi cionje na itumumu cionje ciguku ni nyingi muno na kuri itumumu by the way kiria kiratuma bururi itu ciaco thina thina ukena thina tondu kionje kimwe na gitumumu ni maregire kunyitana haro na mungia kunyitana kionje na gitumumu tingikinya tondu kionje kingiuga gitikwenda gitumumu gitingiuma haria murango-ini na gitumumu kingiaga kionje gitingithii kiria mekaga ni kionje kiigirirwo haha ni gitumumu aharo kenjokere kionje kiigirirwo haha nigetha kionje gikuo ni gitumumu nigetha makinye kuria marathi tondu mangimenana muguthiaga Nairobi gitumumu kiroraga njira ya Kangundo njokeriai kana tiguo kamutirona siasa citu gitumumu kirorete njira ya Kangundo nakio kionje ri o haria kiumiriire kirauga haria moimiriire no haria mari ndari amu koguo ona muci nikio koragwo kionje mutumia hota gukorwo ni kionje to maundu tumwe muthuri nake ni gituma maundu maingi mukanyitana mugathondeka mucii mugathie rugendo ona kanitha ni kunid a lot of grace nigetha tutungate a lot of grace nigetha ira Ngai urutike nikio maandiko maruga atiriri ati hindi iyo makinya magera maundu-ini macio mothe mwathani agikira riathingirikagia he was silent gutire kindu kiuruta mwathani gukira noguo twakira riu thaici mwathani Jesu aingirire merikabu agithia akioya kapiro akihorera agikoma agikira njamba ici cikiruta wira wa gutahia mai merikabu taru ngirora andu aingi no guthithina marathithina marageria kuruta mai merikabu na mwathani merikabu-ini ni hari undu mwe ndirerutire ni thiko ici ndiegiaga na maundu angikorwo merikabu-ini no ona ni thiaga koma next to him yanyua mai ni egukira tero ucio ngi ni egukira no kuri andu mehangagia maundu-ini it is nikio tugaga it is sweet to trust in Jesus ungimwihoka tamenya kuri maundu mamwe matangikugia taru kuri andu mehaga matina koma toro na maandiko maugaga ni aheaga toro andu aria endete koguo ni imaga toro koguo mundu akwira ndikomaga ukamenya ucio na mwathani ati nginya ngui iragera itura mundu urahituka rwimbo rukuinagwo matatu ya mbere no menyaga ne thia racigana umure we ni uri gathina ga ngwataniro yaku na mwathani ni wega kuhuruka arutwo magikinya handu makirora mwathani ni akomire makianjia gutaha mai tiga uguo makiriganirwo mari ategia thamaki na mari andu a guthambira makiriganirwo ni moe go swim makianjia gutaha mai thiini wa Amerika manoga pio andu ari na rithe witu tiga ikwinogia na maundu mwirekereri mwathani Jesu take it easy no kamera ni njui ati ni we Ngai
no gutura urio Ngai reke ngwire mĩrimũ yoka mathĩna moka moritũ moka tarũ na nĩngwarĩtie gĩthũngũ-inĩ kauga ta my sister India gĩkĩrwo kĩmwe yake next week ya mũico athire kũu karĩte mĩeri ta 5 na niĩ ndiremakaga onokorwo no tũratindĩkana na maũndũ ma mbeca no harĩ rũmwe tũrauga gwitũ gũtirathikanwo gwitũ gũtigũthikanwo ithu tũtigũthiĩ mathiko ma kairĩtu kamwe tu ka baba ona akira nĩ tũramwĩra ona wakira mwathani baba ndarĩ kairĩtu kangĩ no gaka gatigũthiĩ njugage ndirĩ my sister no kamwe halo nĩ njugaga nĩ njũĩ atĩ nĩ Ngai na egũtũra arĩ Ngai ndainainagio nĩ cancer tero cio ndainainagio by the way na nĩkĩo na athuri aingĩ magĩkua tondũ athuri nĩo megua gũkĩra atumia nĩ mũramenya ũguo tarũ rauma harĩa ugetirĩ tarũ cindana no waigua nĩ ndĩramenya mũthenya ũrathecagwo wathithinire mathaa merĩ hallelujah athuri nĩo meguoya mũno kwanja kĩũndũ ta kĩu atumia nĩ mũthiĩte na athuri anyu gũthecwo cindano nĩ twathire na nyina Anjeri tondũ ndarĩ na tai ndarutire igoti ngĩruta shati ngĩruta tai nginya naci akĩnjĩra atĩrĩ nĩkĩ we ndũgĩconorithia mũtumia nĩkĩ wĩinamire athuri meka guoya no na maũndũ macio mongĩka atĩrĩrĩ nĩ njũĩ atĩ ũrĩ Ngai no gũtũra ũrĩ Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ tero ũcio ndainainagio nĩ maũndũ ona gũkũ harĩa ũrĩ kũrĩa niĩ nĩ njũĩ history ya gũkũ tondũ twagĩtũrana na mũrata wakwa mheshimiwa the late Mwenje koguo nĩ njũĩ history yaku ona harĩa wakĩte ndũkamake Ngai ndainainagio nĩ maũndũ amen egũtũra arĩ o Ngai tokagĩra rũcinĩ ũkainaga ũguo nĩ njũĩ atĩ aca mũkũina wega okorwo nĩ ũĩ nĩwe Ngai nĩ njũĩ atĩ oye no gũtũra ũrĩ o Ngai atĩ ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyo tena twĩkanagĩria nduma-inĩ ũgĩũka kũndehere aya matiamenyaga atĩ ndainainagio nĩ makũmbĩ amen tondũ icio nĩ ikũmbĩ rĩrĩkũ rĩkũinainĩtie amwe nĩ tũma-auctionia atĩ mũndũ nĩoka gũkũ auction no ithuĩ tũtahĩtwo maita maigana tũgakinya haro ĩtwa mũranya mũracia niĩ ndahĩtwo maigana amwe itũ mũndũ egũtahwo rĩmwe ũga ndigakomba rĩngĩ ndigakomba niĩ ndaugire ndikauma thĩ ĩno itarĩ thirĩ tondũ Jesũ okire kũrĩha thirĩ kana okĩte gwĩka atĩa Jesũ aumire igũrũ gũka gwĩka atĩa Jesũ ndiraga na mathirĩ he is a debt payer by the way nĩ ũru mũno niĩ tarĩu ingĩkorwo itarĩ na gathirĩ handũ ngeraga mbucĩrĩ ngaĩra mũndũ ũcio wa mbucĩrĩ ta henya kiro 3 nĩ tũkwaria nyambe nyinũke nĩgetha ingĩthiĩ hinge ritho mũndũ ũcio wa mbucĩrĩ akarehe 5 igũrũ rĩa nyama iria agĩcakaya mũtungatĩri-inĩ arathire kamũtira no ngorwo ndeithĩkĩte mũno tondũ ona ndangĩgĩra mbeca ciake cia nyama rĩu andũ aku marararĩra atĩ niĩ ndaugire ndathĩnire ndingĩkona ndingĩthiĩ hano no ekĩrirwo heho nĩ ngoma ona kanitha-inĩ gũkũ andũ magĩkĩrĩtwo heho nĩ ngoma mũtirĩ na gĩkeno gĩa gũtungata Ngai werwo kaũndũ ũkaigua ta wahutio handũ ndũgatungata mwathani niĩ nĩ njũĩ nĩ Ngai na egũtũra arĩ Ngai ndainainagio nĩ maũndũ wa kerĩ atuĩkanagĩria nduma-inĩ agĩũka kũndehera ũtheri hallelujah so in silence hĩndĩ ĩyo nduma-inĩ ĩyo mwathani akoragwo akirĩte agĩetha anja ya mathĩna maku right now that he is silent he is looking for an answer for this nation tarĩ andũ marageria kugua nũũ gũtuĩka president hĩndĩ ĩno gũkirĩte nĩguo Ngai arenda anja nũũ gwathana bũrũri ũyũ rĩrĩa wahoera ciana ciaku na mwathani takirĩte no ithuĩ twanakirĩrwo gwitũ mũciĩ twanakirĩrwo rĩmwe twanahoera my brother ũrĩa mũkũrũ tondũ nĩ agũthaga kanyamũ mũno tukahoya baba gatwĩra rĩu tondũ nĩ mũtungatĩri agatwa tũhoere my brother nĩgetha atige kũnyua hĩndĩ ĩyo tũhoete ũguo piũ ma twĩimĩte my brother agoke mũrĩu akogatĩrĩ mũtiĩhingĩte wega mũhingei wiki ndaugire ndikehingĩra mũndũ ũngĩ rĩu niĩ mũndũ nĩ ehingĩre rĩake ndikwenda kĩrĩa hĩndĩ ĩyo twĩhingĩte arokagatĩrĩ mũkwĩhingĩte ongererai wiki ingĩ nawe haha no kũheo araheo kĩndũ ngiuga niĩ wa no ndikũruta mũndũ nĩ ehingagĩre mathĩna make haleluya
no cio ona hiyo mwathani arakatakirete ri atuikanagiria nduma-ini. He is still coming. In that darkness, he is still on the throne. Ona nduma-ini yo mwathani no ekwaria kiugo. In that silence, he is mwathani Yesu akirete ugo makigia no kindu kimwe mekire magurumukire o rimwe makiuga ko taramaka ni guthira turathira. Ndenda kurikia na kwatiri don't panic. Andu aingi they are in panic mood. Nikiraigua andu othe marauga ati kwina thina ni ndiraina nyimbo iria irainwo ni andu kwina thina bururi kwina thina wa economy. Ni by the way, I can be honest with you people, hindi no ya covid niguo ndarathimwo ni Ngai muno. Ni hindi no ya covid ni hindi ya gwithina niguo njethaga hindi ya makumbi marahurutana uguo niguo njethaga opportunity ya gutonga. Hindi muhe hitho hindi ya kwina mathina etha ndo wa gwika njokere hindi andu mahahurwo macoka nyumba na lockdown mehingira. Ni ungiangorire town ndendagia mask kapaketi kamwe ngiri 4 hindi o waigua wi nyumba ati kwina covid haro hindi o kwina thina ungikaigua kwina thina hindi o niguo mwathani araruta wira. Tigai kuhahurwo atero cio gitia kuhahuka mundu okakuhahurwo okera mwathani ndigwitigira ndigukua ni ngutura muoyo aitiguo tararu kurahinguri no na riu kwahingurwo ati ni kavio ni yathira. Riu hindi no kwahingurwo kavio ni yathira niguo mathina manjia kuingiha. No hindi ya kuroneka ta kwina uru Jesu mwathani aroneka ta akirete. At that time he can lift you up. Don't panic. Kurikia ndirarikia don't panic. Tigai kuhahuka. Na andu aingi ni mahahukite muno. Ona kihiko kingithuka wone ni kiarema tiga kuhahuka. Amen. Na tiga kwitigira guka kuga atiriri ni maundu makwa ni mandituhira tondu rimwe na ithuĩ rimwe ni turahatiriria andu maundu marituhira mwana marituhira mwanake marituhira muiritu ona andu makamwira wiyumiririe na Yesu hindi o no guthinjwo arathinjwo no wiyumiririe na mwathani wiyumiririe tondu nenda gitambaya kia ngirudi wiyumiririe na Jesu mwareithe tondu mundu agiuka ari singo mathanga ni akihiko eragwo ni aremirwo ni kihiko no nae ti kuhota hotete seriously rekei twarie ma ni makorwo mahotete amen acio athuri ao mangiruta uira ona matiothe ni Ngai o maturitie wega-ini wa Ngai tau nie ndingite ati ndi mutungatiri maria ngereire ni maingi muno irima na mikuru kindu kimwe njui ni ati mwathani wakwa na bibi ni manyendete aharo tori cio kiwe he mundu mwindugu nake kana wikaraga uguo bua ndarikia don't panic don't be overwhelmed by fear makimuria mwathani niki kari guthira turathira andu aitu tutirathira na mutige kuina rwimbo rwa rwaino ni andu aria angi. By the way ndikwenda kuhuthukia kihunjio kiria andu menakio no nie ndiitaga hasora nie ndi dynasty kwanja P.C.E.A ndi dynasty baba kiri mutungatiri mami ni elder na nie ndi fuana guku mutirona ni ndi share riu nie guku ngoragwo ndi dynasty na ningi thino ni ona Uhuru ndatuingeiganana nake. Uhuru ni muru wa Kenyatta. Nie my father is the King of Kings and the Lord of Lords. I belong to a kingdom. Tigai kwinyimena tigai kwinyarana tigai gwicoki haria thi andu a muthamaki kinyagai na hinya ganagai maundu ma muhonokia wanyu kinyai na hinya haria uri utungata-ini wira wa Ngai ndugathie tage kuiguirwo tha nginya ukihita muhitwa wina guoya rugama ugairwo ni nguruta nginya mwathani agacoka. Ni wira wakwa utungata ndirutaga with a lot of joy and pride na ndirutaga ngenete ti tondu wa mucara. Amen. Nikenaga gutinda tau ndeigua wega ndimuigite haha ndarikia riu kwanja muthiki tamenya andu aya othe maikarite gutiri urainuka ni tondu wa mine. Hallelujah. Karagai mukenete hindi ciothe ni undu wa mwathani. And don't panic. Mwana agia na kaundu don't panic. Bururi wa hanona tigai kuhahuka. Twina mundu twihokete njamba nene itahotagwo. Amen. Muruthi wa Juda. Amen. The Bible says I can do all things through Christ who give me strength. Na kefaro agicoka akiuga ati I know whom I have believed and I'm persuaded that he is able. Ngai uria twi nake ndangitutiga. Makombe mekuo ndarikia makombe mekuo no hari undu umwe maugire marikia akirugama akiuga peace kugie na thayu ruhuho rukihorera makiuga uyu kariu urugamagia nginya ruhuho. Amen. Uyu kariu urugamagia nginya dio ni ruhuho ruriku ragera no ndaguthaitha don't despair, the Lord is still on the throne.
maundu no makwagira. Tarugamai nigetha tuhoe. Ndaigire guoko gwaku ngoro-inĩ yaku wĩre Mwathani nĩ makũmbĩ marĩkũ ũrona magĩkũthĩnia na magĩkũritũhĩra. No korwo nĩ mũrimũ, no korwo nĩ biacara, I don't know what, just put your heart there and tell God. No korwo nĩ ciana, no korwo nĩ mũthuri, no korwo nĩ mũtumia, no korwo nĩ arata makũritũhĩire, no korwo nĩ aciari, no korwo, I don't know what the storm you are going through. I don't know, but you know the storm you are going through. I know you know. You just speak that word to God. No kona muthuri waku ndoi ati wina storm ragera. Just speak to God. Open your mouth and speak to God and tell God, I'm going through this storm. No kone thire wali naguo ni uremete kurihika. No kone shira we naguo igoti-ini. No kone tani ndwari ya my sister ucio thibitari. I have a storm that I'm going through. But just speak to God about that storm and tell God, I know you are the Lord of the storm. We Ngai urugamagia makumbi. Riri ni ikumbi. Ruru ni ruhuho rurahurutana muturire-ini wakwa. But Lord, I speak to it. Aleluya ruhuho ruru. Ira Mwathani, speak to this storm. Speak to it. Speak to it, O Lord. Father, speak to our storms of life. Maybe ni health yaku, it is wearing you down. Just speak to God and tell God, I pray that you speak to my situation. And He's a good God. He's faithful. He did it for the disciples. He will do for you. Hafananishwi na kitu kingine. Oh, hafananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu uturiza bahari. Hafananishwi na kitu kingine. Oh, hafananishwi na kitu kingine. Oh, wewe ni Mungu. Oh, utuliza bahari. Oh, hafananishwi na kitu kingine. Baba, hafananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Baba, haufananishwi na kitu kingine. Oh, haufananishwi na kitu kingine. Maybe you're in this church today, and even as you stand there, you want to come to the altar and tell God, I want you to stop this storm. I don't know what it is, but I feel in my spirit, right now, just take a step of faith. Come to the altar and tell God, stop this storm in my life. Rogamia ruhuho ruru Mwathani. Rogamia ruhuho mwana wakwa ndekura, muthuri wakwa ndekura, mutumia wakwa ndekura, mucio wakwa nduguthira, biashara yakwa ndikuhingwo. I don't know what is that storm. He is the Lord of the storm. Just come over to the altar if you have a need and you say you want to wrestle with God and tell Jesus, you are so silent, and Lord, I'm going through this. I want you to stop the storm. Just come over here if you have a need. Okay, tuka kigongona-ini. Wewe ni Mungu uturiza bahari. Hafananishwi na kitu kingine. Baba, hafananishwi na kitu kingine. Tuinue mikono yetu teme hivyo. Wewe ni Mungu uturiza bahari. Oh, hafananishwi
na kitu kingine. Baba haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi fanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Baba haufananishwi na kitu kingine. Nijue ati niwe Ngai no gutura urio Ngai. Oye nduinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyoyo nĩmo. Baba twĩkanagĩria nduma-inĩ ũgĩũka kũndeheria ũtheri. Nĩnjũĩ niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Baba ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyoyo nĩmo. Baba twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndeheria ũtheri. Baba ta ndungata yaku ndaturia maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ aya marũgamĩte haha makiuga Mwathani hena huho irahurutana mĩtũrĩre-inĩ yao. Nĩ njũĩ atĩ wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai. We Mwathani ndũinainagio nĩ maũndũ na ndũguoyohagio nĩmo. Ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ ũgĩũka gũtũrehera ũtheri. Aya marũgama kuuga atĩrĩrĩ Mwathani twĩkania biacara-inĩ ciao, twĩkania ciana-inĩ ciao, twĩkania athuri-inĩ ao, twĩkania atumia-inĩ ao, twĩkania macira marĩa menamo, twĩkania ũtonga-inĩ wao. Ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ. Get through it, oh Father. Pass through. Get through, oh Father. Hetũkĩra maũndũ marĩa maragera Mwathani. Marũgama haha kwĩhoka Ngai ũcio ũrĩa tũrauga niĩ nĩ njũĩ ma kwĩ Ngai na egũtũũra arĩ Ngai. Na tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo, ndahoera mwana ũrũgamĩtio haha nĩ mũciari, ndamwĩtio thamaki-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoera mũciĩ wothe ũranyarirwo nĩ ngoma, ndatia mũthuri ũcio mũciĩ, ndetia mũtumia ũcio mũciĩ, ndahoera thayũ in that family in the name of Jesus. Twĩkania nduma-inĩ no Mwathani. Yahota gũkorwo nĩ nduma ĩrasapotwo nginya nĩ aciari kana arata kana thũ citũ. Twĩkania nduma-inĩ ĩyo. Pass through it, oh Father. Tũrehere ũtheri Mwathani. Tũtikuma haha Baba ũtatũhete ũtheri. Ũkĩra Baba warie kiugo naruo rũhuho rũrũ rũgame. Amwe ithe witũ indo ciao nĩ cianĩrĩirwo kwendio. Amwe mena marũa ma auctioneers. Amwe matirahota kũrĩha mathirĩ mao. Twĩkania mĩcara-inĩ yao. Twĩkania biacara-inĩ ciao. Twĩkania for a financial breakthrough thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũtwĩkanagĩria nduma-inĩ ũgĩũka kũhingia ciĩranĩro. Come and fulfill your promise that you are faithful God. I have no doubt of who you are. I have seen you. I have witnessed your faithfulness. And I declare that faithfulness to these dear ones. Haufananishwi Bwana. Unatuliza mawimbi. Wengine hapa Baba ni wagonjwa. Familia zao na watu wagonjwa. Natangaza uponyaji sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika mapigo yake Yesu Kristo msalabani.
Mimi natangaza uponyaji kwa walio wagonjwa. Natangaza uhuru kwa walio wagonjwa. Katika mapigo ya Yesu Kalvari, sisi tuwapokea uponyaji. Tuekania kansa ine, tuekania diabetes ine, tuekania high blood pressure ine, tuekania mĩrimũ ine yothe oria mĩrimũ eretwo, tuekania thĩinĩ wayo. Give us calmness. These dear ones, God had panicked. Aya mwathani marũgama tondũ nĩmekũhahũkĩte. Merikabu yao nĩ kũgwa, merikabu yao nĩ ĩragĩa maĩ. Baba, thengio tondũ nĩwokĩra. Thengio mwathani tondũ nĩwauga wewe unatuliza mawimbi. Tuliza haya mawimbi sasa. Tuliza mawimbi ya kanisa hili. Tuliza mawimbi kwa wazee wa kanisa. Tuliza mawimbi kwa Mama Women's Guild. Wape neema yako. Even in our nation, tutulizie mawimbi ya siasa. Tupe kiongozi atakayeleta amani na upendo katika taifa letu. Tuikanagiria tumaini. We give you a sacrifice of thanks and praise. Peace to your situation. Jesu akirugama akiuga peace and the calmness come. Kurohorera maundu-ini maku. Kurohorera biashara-ini yaku. Kurohorera kuri mugukomborithia. Kurohorera kuri aria makwandikite. No korwo wandikitwo kero tutigukuriha mbeca ciothe tondu wa COVID. Twagarurania mugambo ucio riu. Twauga tuliza mawimbi Baba, kwa maana unajua wewe ni Mungu. Uturiza mawimbi. Oh, haufananishi na kitu kingine Baba. Haufananishi na kitu kingine Baba. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi ufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Baba, haufananishi na kitu kingine Baba. Haufananishi na kitu kingine. Turathomaga ati mwathani arutwo arugamirie ruhuho. Ndahoya riu aya makiinuka mwathani ruhuho ni rwarugama rwa miturire yao. That they will be witnesses to the next generation. That you can be able to calm the storms. Aya mwathani maumira nigetha magatuika aira. Heru ciaro ruria rugoka ati ni urugamagia makumbi. Ni ugiragia indo citu ciendio ona tuli na thire. Ni uhonokagia micii itu ona kutari na thayo. Lord, we are witnesses. And the next generation, we will witness to them that you are able to calm the storms. Ciana citu cingikagera moritũ-inĩ twina ũira ni ũhoreragia makumbi. Aikono wahororia maya maitu, we give you thanks and praise. In Jesus' name, amen, amen, amen. Wengai mainda mothe ogone nyejoe weitho kwa murumu nowe nyejotheririe ndakunenge ragorwendo taigogona itheru na nowe jetereire gaturume kagai. Agikorwo murathime hurira Jesu ruhi rwa iguru wega. Amen. Akorwo ni wetikia uga amen njega. Amen in the name of Jesus.
Mwathani agocwo. Tuguthi kuoya iheo na tugutongorio ni Elder Karanja. Karibu sana. Mwathani arogocwo. Tũrĩ arathime. Amen. Tutanoa iheo citu. Family ya Mr. Ken and Judy. Mwikuo. Kanisani. Arĩa mareka ũhiki. Tũraugire mũke. Ikũrũkai haraka haraka mũke haha mbere chairman elders. My friend Mutungatĩri Moses. Aya nĩo mareka ũhiki mwanake na mũirĩtu. Witũ kanisani. Kuoneka kwao ni ti kunena muno mwiritu arutaga kuria mata mwanake nake ndakoragwo guku umuthi turaugire moke guku niguo tukamanyitirira muthenya wa Saturday mweri 6 na noguo turauga anake itwa nao moke kwi mwathani na mutikarege tungatiri Ngai akora thime na gwike wega ndinero njari oguo no tondu ni ndahoya rutha kwi chairman wakwa niguo anake aya to mone niguo tukamokira igongona riao tondu ni matwitire mucere muthenya wa mweri 6 no muyuhe ucio we mbere niwe muiritu wa muthuri murata wito wa kanitha ino Maina rugama Maina ucio na mami Penina rugama ucio nake ni mamu wa Jude na baba wao ni Maina mwana Ken simama pande hii ucio niwe Ken toa hiyo mask hata tuone nawe toa hiyo mask hakuna ugonjwa hapa mbele huko ni kodo kwena kirathimo kinene muno bas hawa ndiye vijana wetu wanafanya harusi tarehe 6 tumokire uhiki ni tukamokira tondu ni matwitite no uge wega tondu kira kigoro nikio gitongoragia mundu na kiarego ikarego ni tukamokira uhiki yes na tugatoka tukarathimo muno tondu mamu wa uyu Judy niwe watwikire Cheerleader Women's Guild oya guoko gwaku iguru uguo o mami wo uyu muthuri uyu nake niye tutungataga nake ta deacon wa kwa kuria kanisani tumuhuria ruhi mutiragia tondu mathaa ni mathiru twahunjirio wega ikarai thina marathimo tumahuria ruhi bas ucio ungi wa kanisani mwayuka Sunday tukamwika introduction uranyita bas ucio ungi nitugeka Sunday niguo nao tukumehariirie tondu kuhana uguo 10 kwa 100 ti ciaku 10 kwa 100 ni cia mwathani rehe haha mbere mutungatiri thengio tuturite tumite kunene muno na ni turuite bara nene muno na andu acio mwaturaga nao magioka tugateithania wega muno na rimwe magitugia nginya tukiuga moke kigongona ile turuta wira wega mutungatiri koguo ni twaroire haro njega muno mchungaji rafiki yangu tumite kunene Ngai aturi akurathimite ariria bahasha yo tondu ina maundu mega my friend uka mchungaji uko tuneane riu kwi mwathani tugie indo tondu indo njega iheanagwo ni Ngai good tuneane aria angi maroka mariko ma Ngai thiini wa maraki maugaga mungikahe gicunji gia 10 ni ngamukumira cianangi. May the Lord rebuke the devourer for your sake. Ngai amukumire cianangi mawira-ini manyu biacara-ini cianyu maundu-ini manyu mothe to inyue nginya aria angi maikarite kanitha manaruta gicunji kia gia 10 na megucoka marute na marutite. Let us speak a blessings to your tithe and offerings. Father, in Jesus' name. Kiugo giaku kiugaga give, it shall come back to you. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall men give to your bosom. Na koguo ya mwathani marugama manyitite gicunji kia gia 10 ndahoera gicunji kiu mwathani uguo ugite ati tungikaruta ni ugakoma cianangi ndawa ithe witu ndungata ciaku mwathani kiria maruta umuthi hindi wengi makaruta nyingaingi
tondũ nĩ ũgũkũma mĩrimũ mĩciĩ-inĩ yao, nĩ ũgũkũma mathĩna marĩa mangĩkora marĩ indo ciao. And so God, I speak blessings to these dear ones. I bless them. Ndarathima biacara ciao, mawĩra mao, kũrĩa guothe mathiaga gwetha kĩndũ kĩa umithio wa mĩtũrĩre. Nacio Ngai witũ iria ciatigara mĩhuko-inĩ yao na mawĩra-inĩ mao, Lord, I pray that it shall grow to 100-fold, to 1,000-folds. Na nĩgetha Mwathani magĩcoka ikũmbĩ-inĩ rĩu gũkũrehera, makore ithe witũ nĩ ũmatongetie na maũndũ mega. Ona arĩa me kanitha-inĩ ũyũ ithe witũ marutaga taithi ciao, na nĩ marutĩte kana nĩ mekũruta thikũ iroka, ndamarĩria kĩrathimo gĩaku Ngai, that you rebuke the devourer for their sake. Receive this sacrifice of thanks and praise to you. Tondũ ithuĩ tũtingĩkũhe indo tondũ nĩwe mwene indo, no nĩ tũkagũcokeria ngatho na kĩrĩa ũtũhete. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Jesus. Jesus, Jesus. Igutiga kuga Jesu, we mwendo wakwa, kumadambe nyana nawe, niye digerira, ioteke ine mahondo. Chiga kuga Jesu, uwe mwana wakwa, umadambe nyana nawe, niye digerira, iutegere maulu, mwene kagwene, nikageye golo yakwa, nadhani nekyo kuga, nanye kukwamba. Jataya kiroko, kukwa balaria mulenya, jataya kizuba, kukwa balaria waindi, muludhi wa Juda, yugegete goro yakwa, Mwathani goro yakwa. Kana hote gutareria wihoke kuaku ndugegetie ngoro yakwa wawatete ngoro yakwa kwa mararia rusine tetaya kiloko kwa mararia muhenya wihoana getuaba. Kwa balaria oine, muludhi wa Juda, yugegete ngoro yakwa, yuhotete ngoro yakwa. Nĩ twakwambararia Ngai mwega
Ngai mũũgĩ we watũmbire Mwathani, twacokia ngatho nĩ ndagĩka ĩno na ihinda rĩrĩ Mwathani watũhe ici ndungata ciaku Mwathani, ciatambũrũkia Mwathani moko mao Mwathani, marehe indo ciaku Mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Mwathani twamahoera irathimo ciaku itathiraga. Tũũra Mwathani wĩ Ngai wao, tũũra Mwathani ũmendete Ngai, mahe ma divine connector, mahe Mwathani divine visitation, mahe Mwathani ya givers, mahe Mwathani maũndũ manene, hard lifters Mwathani mahe mangĩkanyihanyihĩrwo Ngai witũ. Ndũkanareke ndungata ciaku ikona thĩna, ndũkanareke Mwathani magakinya mũico Mwathani, rũhuho rwahurutana Mwathani rĩ makuone Mwathani na magũcokerere. Nĩ tondũ wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Tũrarathimĩte andũ aku magĩthiĩ na magĩcoka, tũramarathimĩte Mwathani ũtukũ na mũthenya, tũramarathimĩte Monday, Tuesday nginya Saturday, magĩũka Sunday rĩngĩ magoka matongete ngoro ciao, magoka magũcokerie ngatho, magoka magũkenere. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, thĩna nĩ yaku na ihũrĩte indo ciothe njega. Kĩrĩa mabataire Mwathani mahe, kĩrĩa Mwathani marenda Mwathani mahe, arĩa marenda gwakĩrwo mĩciĩ makĩre, arĩa marenda biacara njega Mwathani ĩka ũguo, arĩa marenda magegania Mwathani maumaga kũrĩ we, ĩka maũndũ mao mega nĩguo matũũre magũtambũrĩte na makamenya wĩ Ngai ũiguaga, wonaga na ũhingagia. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue Mwathani, twĩke wega no tũrĩa tũkenetie wega-inĩ waku Ngai wa mũrũgwo Jesu Kristo arĩ we Mwathani na mwonokia witũ. Andũ a Ngai mauge amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Thengi muno my patron Elder Karaja nĩ ũndũ wa ihinda rĩu atũtwarithia rĩu moyo kũrathime. Thengi mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kiugo kĩega, na nĩ njũĩ ona itarakũĩ no atuĩka part of my role models, na nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ go implement kuma he kiugo kĩu waheana. Ciama nĩ tũgũcokia ngatho nĩ gũtũhe chance ta praise team tukorwo tũgĩconduct service kana tũgĩtongoria mũthenya wa ũmũthĩ na elders hamwe na my patron. Nĩguo mwana ũthiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Nĩ twakinya mũico wa ibada ĩno, na niĩ ngũtongoragia njĩtagwo mũrĩithi John, na njĩtagwo mũrĩithi wa Ngai, na ngetĩkĩra Ngai wa nĩ mwega thĩinĩ wakwa, na nĩ ahonoketie na akanjĩka wega, na ngamenya ndĩona kĩrĩgĩrĩro kĩa handũ rĩtuĩka wa gũthiĩ hĩndĩ yakwa yakinya. Mwathani agocwo. Nĩgetha tũheo kĩrathimo nĩ mũtungatĩri, tũkũrũgama tũine wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Mũthĩ kĩhunjio gĩake gĩothe kĩrathiĩ o kwĩhoka Ngai na ũhoro wa rũgendo. Koguo tũrũgame ithuothe. May the Lord calm your storms. Amen. Mwathani arokuhorereria makũmbĩ maku. Let me repeat again. May the Lord calm your storms. Amen. May he calm your storm this afternoon. Amen. Mwathani arohoreria makũmbĩ maku Monday. Arohoreria ma Tuesday. Amen. Arohoreria ma Wednesday. Yes. Arohoreria ma Thursday. Yes. Marĩa magoka Friday amarũgamie. Yes. Marĩa magoka Saturday amarũgamie. Yes. Sunday tugoka kuga nĩ ahoreretie makũmbĩ. In the name of Jesus. You know, church, tukiambĩrĩria mwaka ũyũ tũrerirwo, this will be the hardest year, but I can tell you it is the sweetest year. Amen. And we are going to finish strong.
Tame tutikurikia mwaka uturi ahote. Tero cio ngini ndiragwa. Kwaja November na December. Amen. Ndamoera inyuothe muthie holiday December. In the name of Jesus. Amen. May the Lord calm all your storms. Nigetha citu imenye. Hemu ino arubo ini ndira kuhujia rege ndigwo kuhujia no ndikuhujia. Hemu ino arubo giretiriri iraitho ciakwa itiga thekererege ona mona gwete ni no ndirugama rege. Oh hallelujah. Tondu ni joe munyubie muoyo na muthenya wa mwico no arirugama. Imagine na maugite ati tugukua ithuothe Africa turamera iraitho ciakwa itigathekerere riki. Ona muona twina kafyu no iri hingurwo. Amen. Amen. Ona muona kwina lockdown mwathani no ariuka. Ona enda kwariria kirathimo kiu. Iratho ciakwa itigathekerere riki. Amen. Ona muona ngwite no ndirugama. May the Lord calm your storms. Amen. Have a blessed week. Have a favored week. Have a breakthrough week. Amen. Go celebrating the God who calms the storms. Wakinya nyumba kwa jatha icio kuri na maundu maingi urie ucoke ukome wegere mwathani, you have calmed my storms in Jesus name. Na riu ndamuneana moko-ini ma Ngai ucio mwene hinya wothe. Mwathani aromurathima na mumenyerere, aromutirira githithi giake, amukinyirie wega wake na atume muture na thayo. Na riu thayo wa Ngai ucio tangimenyeka uria utari niguo ndahoya wikarie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na kuona getha inyue muture mumenyete Ngai ona ningi mumwendete, ningi mukamenya muru wake Jesu Kristo ucio mwathani na munokia witu. Na riu kirathimo kiu gio tatu mutheru, Ithe, Muriu na Roho Mutheru kiroikara na inyu na gitwarane hamwe na inyue. Kirathimo kia Ngai kirohoreria huho ciothe irahurutana miturire-ini yanyu. Kirathimo kia Ngai kirorugamia makumbi mothe marainainia merikabu cia miturire yanyu. Kirathimo kia Ngai kiromuhe gikeno micii-ini kwanyu mugiikara kuo na athuri anyu, atumia anyu, ciana cianyu, aciari anyu, arata anyu. Kirathimo kia Ngai kiromugitira mukiumagara na mugicoka nyumba kwanyu. Kirathimo kia Ngai kiromugitira kuri mirimu na kuri ndwari. Kirathimo kia Ngai kiromuhitha wega-ini wake, kiromuhe uhoreru wa kumwihoka na kumweterera. Kirathimo kia Ngai kiromuruirira bara ciothe, naguo mugwi wothe wa bara worotereirio kuri inyue twahoya ndukanahotane, na nigetha kirathimo kiu kia Ngai kimuhe rugoco na gikeno na thayo. Kirathimo kiu geikarani hamwe na inyue mahinda-ini maya nginya tene ona tene. Ndira tuine rwimbo rwa taiva uigite guoko haha uge nejo muko ndatuge utukiria runo rwimbo rwitu rwa taiva umuthi this week until December. Amen. Kwarituha muno kanyita uguo kauga nejo yate niwe Ngai. Arugama iwega muine tare wimbo wa taiva uria ruinagwo mundu akaina wega so that tuge ugo nigetha maundu marituha uge na calmness. Amen. Doesn't matter what the devil have planned for us, as this is our confession. Nejo yate niwe Ngai no gutura ulio Ngai tondo duinainagio ni maundu kanoka guoyo ni mo tondo twikanagiria ndumaine gioka kundehereo theri. I love you all in Jesus' name. Amen. Tushangilie Bwana makofi mzuri. Sawa, tugite kurikia andu a Shalom district elda wanyu aroria mucemanie immediately, na andu a Kanisani district tucemanie thaa 10 kwa Elizabeth. Shalom immediately, Kanisani saa 10. Bwana wabariki sana, tumemaliza, mkuwe na wiki njema. Praise team.
Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, uri Ngai uri nyana ndũgotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, uri Ngai uri nyana ndũgotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Na niĩ nĩnjũĩ atĩ ndiwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai.